mirongo itatu na ithatu niyo Psalms 133 negakiuga ati ni uhoro mwega atia ona gukiri uguo riria andu a nyumba imwe maikarite makiaranagiria na makiguanaga ni uhoro mwega atia ona uigikeno riria andu a nyumba imwe maikarania maiguanite kiu nikio kiugo kirego tutongoria muthenya wa umuthi ati ni uhoro mwega na wa gikeno hindi ria andu a nyumba imwe maikara makiaranagiria na wendo na makiria na njira ya guthi na mbere na kuiguana kiugo kiria kiumite thaburi 100 ria mirongo ya kana 100 ria mirongo itatu na ithatu niyo Psalms 133 gitio kinene ngoro ringi kunyita ugeni tafadhali ita muthenya wa umuthi riu no kurokeania na ithu kuri mwena wa Facebook ni @muthingi.tv kuri mwena wa YouTube ni @muthingi.tv mahinda mothe ni nawe twacemania na ujite kariuki wa andu ati ni gukorwo ngiteka ni gukiuga ati tafarira ya Igaguriro ni twamihura shafi rucine rwa umuthi na officially ni twakianjia tafarira ino itu ya rucine. Good morning. Haya, tukianjiriria na mamwe maria marakurirwo kana mamurikitwo na njira nene na makiria mohoro-ini maitu ni ati maabitha borithi ni mararikirie guikia ngono mwikuiro wa njuragano Kelvin Kang'ethe mwena wa Ngong'u guku ni kaunti-ini ya Kajiado na ni thutha wake gukorwo orite na njira ya kiriga kuma ceceni-ini ya maabitha a borithi ya Muthaiga gukori kaunti-ini ya Nairobi. Kelvin Kang'ethe kuire gukorwo ari mwikuiro wa gutabania ngero ya njuragano ni iria kwirikanaga ati yatabaniirio mwena wa Massachusetts guku ari bururi-ini wa USA na kuria arakoretwo agikio kana aikitio ngono riri uthuthura nginya urathi ya mbere kuragwo ke kuma ceceni-ini ino ya maabitha a borithi gukitiga kana gukitiga ciuria nyingi. Riu Kelvin Kang'ethe cokire gukuo na makijira nene ni mundu umwe wa family yake na kuria arathiete gwetha mwigitio mundu gwitwo Wanjiru wa Maina ni aratariria riboti ino. Kelvin Kang'ethe uria ni mwikuiro wa njuragano ni akinyitwo igoti-ini ria Milimani niguo akorwo agithomerwo thitango na mahitia ma kura ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga kaunti-ini ya Nairobi mugae wa watho thiku 7 hituku. Mwena-ini wa thitango cia muingi ni urite igoti ria Milimani gukorwo rikihingira Kelvin Kang'ethe njera-ini ya industrial area kuona mari na guoya wa ati aya kugera ngero makiria kana kura ringi. Your Honor, the warrant of arrest was pursuant to the affidavit. Inspector Patrick Washira, who is attached to the Homicide Division of the DCI, sworn on the 8th of February this year. Consequently, Your Honor, we would now urge you to order, following the arrest of the respondent, that he be detained at Industrial Area Medium Remand Prison and not at Muthaiga Police Station where he had escaped from. Kuna mawakiri a Kelvin mareganite na matua mate Kelvin akorwo akihingirwo njera-ini riu mwena wa thitango cia muingi ni urite igoti ria Milimani gukorwo mari cemba niguo gutigithania icera ria mawakiri aya kuri Kelvin. Any relative would like to see the respondent must be accompanied by the investigating officer in this matter. Gukiri uguo maumirira mothe ma ugima wa mwiri wa Kelvin marirekagererio ni maabitha rigitani thirikari-ini manyitanire na maabitha njera-ini ya industrial area. Your Honor, in case he requires any medical attention, it should be done so in consultation with the government doctor assigned or attached to industrial area medium remand. Mwikuiro uyu na uria arerikana kuraga mwendwa wake Margaret bururi-ini wa Amerika ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga kaunti-ini ya Nairobi na kuria etereire igoti kumutwira itua ria guthie bururi uyu mbere ya ahingũrirwo thitango cia njuragano ni igoti ria Amerika na iria ciahanikire tariki 31 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. You're welcome. Gatho cia mwanya mundu gwitoti Wanjiru wa Maina ni undu wa riboti yo mutongoria wa bururi Ndagitari William Samuel Ruto muthenya wa ira kigomano-ini kia uthunduri wa tafarira cia uthii wa nambere na iria mbikite icera ria nduku ithatu gitaro-ini kia Mt.Kenya
nĩ ugĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri-inĩ mbeca iria igũteithĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa JSS, akiuga atĩ nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wahutia ituri itiganĩte na makĩria, kuona atĩ arutwo othe nĩ makorwo makĩamũkĩra gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ athiĩte na mbere na gũikia rĩtana, akiuga atĩ ciana ciothe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthiĩ thukuru na thengia ya aciari gwata arimũ, kuga atĩ amwe a ciana acio matirĩ na thukuru kana matirĩ na uniform iria ikũmateithĩrĩria gũthiĩ mathukuru-inĩ maya. Gũkĩrĩ ũguo President Ruto nĩ ugĩte atĩ gũtirĩ mwana wagwo nĩ gũkorwo arĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa wagi wa uniform, riboti ĩrĩa arekereirie ana makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mt.Kenya ũkĩrĩkana atĩ ciana nyingĩ itirĩracokereria mathukuru-inĩ kumahina kana nĩ kumanagia na rĩrĩa mathukuru maya macokire kũhingũrwo mwaka-inĩ ũyũ. Niliwaambia ya kwamba maneno ya CBC na watoto wetu tutapanga ili watoto wetu wapate masomo ya kutosha. Sawa sawa. Mwaka mmoja sasa tumeajiri walimu 56,000 na nimekubaliana na hao wabunge katika budget ya mwaka huu tena tunaajiri walimu wengine mwaka huu 20,000, ndio watoto wetu wote waende shuleni wapate walimu wasome, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wazazi, jameni, watoto wetu wote waende shuleni. Nimesikia juzi ati kuna watu wanaambiwa atienda nyumbani uende ulete school fees ya JSS. Mimi nataka niseme hapa, serikali ya Kenya tumetoa bilioni 7.5 ya kusomesha watoto wetu wa JSS. Hakuna mzazi anahitajika kulipa school fees ati mambo ya JSS. Kila mtoto aende shuleni, na kama kuna mzazi hapa mtoto yake yako nyumbani, kesho aende shuleni bila school fees, kwa sababu serikali ya Kenya imelipa gharama ya watoto wetu. Nyinyi mnanielewa? Na hata maneno ya uniform, tumesema ya kwamba kama mzazi hajapata pesa ya kununua uniform ya JSS, ile uniform mtoto alitumia akiwa grade 6, atutumie hiyo uniform aende JSS. Tunaelewana? Na uniform ni uniform. Kama ilikuwa uniform last year mtoto akiwa grade 6, inakosa kuwa uniform leo ati kwa sababu ameenda JSS? Hiyo maneno, mzazi chukua nafasi yako, tafuta pesa polepole mpaka upate ununue uniform. Mtoto aende shuleni, atumie ile uniform ako naye. Haya ni icera rĩa President William Ruto na makĩria kũrĩa kĩambĩkĩte icera rĩa ndukũ ithatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mt.Kenya. Nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩrikĩria na njĩra nene o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ahũri a biacara na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ manyitanĩire hamwe harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti na makĩria arĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtambia wendo. Mũthenya wa ira marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo na kũrĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ. Atongoria arĩa matongoretie gĩkundi gĩa Street Children Assistance Network nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũbango ũyũ nĩ wa bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matambia wendo, kuona atĩ ciana nyingĩ nĩ ikoragwo igĩteanĩrio kumanagia na mathĩna matiganĩte na kwaga kuonio wendo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria makorwo magĩthikĩra na gũkorwo makĩona ta matagĩrĩire na makĩria mũingĩ-inĩ. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ manyitanĩire hamwe harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti kũrĩa mamatugĩrĩirie na kũrĩa mamatugire na nguo na indo cia kũrĩa nĩguo gũkũngũĩra mũthenya wa endo thĩ yothe. Akĩaria taũni-inĩ ya Roda kaunti-inĩ ya Nakuru, Shamsha Girani ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria thukuru-inĩ wa Street Children Assistance Network nĩ atarĩirie atĩ mũbango ũcio nĩ wa bata kũrĩ famĩlĩ nyingĩ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca. My name is Shamsha Girani. I'm the chairman of a charity project called SCAN, which stands for Street Children's Assistance Network of Nakuru. We came here because this is where the poorest community lives, and we realized that there were lots and lots of people, particularly children, who needed help in the form of food. They've also decided to give every Oho nĩ atarĩirie atĩ mũthenya wa wendo ti wa endwa tu, no nĩ wa kũnyitanĩra na kuonia wendo kũrĩ arĩa matehotete gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ongereire na kwĩra Akenya monanie wendo kũrĩ arĩa marĩ na kĩa na kũmahe ũteithio o nao makenanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Of this project are a food hamper. This food hamper is being given out today. We are giving out
100 food hampers here this evening, and we will be giving out 500 food hampers at our second location in Bondeni. Mahinda o macio mwena ucio wa Roda andu makiria ma 800 nio mahukirire uteithio ucio. Kwa majina naitwa Irene Makena, nimesaidika sana. Kwa kwanza nashukuru kwa huu mradi, sina kazi lakini huwa nashughulika na vibarua tu. Vibarua kidogo kidogo. Kirifotera Muthiki TV, Getwo Kingori wa Gatundu. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo kuma thukuru-inĩ wa St. Monica na ũrĩa ũthomithagia ciana iria irĩ na mawathe nĩ marĩkĩtie gũtugwo na iheo nĩ andũ a wendi mwega na makĩria mũthenya wa ira hingo ya gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo aya nĩ magunĩkĩte kana na njĩra nene na kũrĩa makoretwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ na nyĩmbo cia kĩũndũire na iria itabanĩtio igongona-inĩ rĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo rũgamĩrĩri aya na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ maugĩte atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciakorwo kana itegwĩcokia na makĩria na njĩra nene rĩrĩ arĩ mweri wa gũtambia wendo thĩ yothe. Nĩ kuma na gĩkeno na ndũhiũ cukuru-inĩ wa ciana iria irĩ na mawathe wa St. Monica taũni-inĩ ya Embu. O nĩ thutha wa arutwo a cukuru ũyũ gũtugwo na iheo ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo. Arutwo aya nĩ monanĩtie gĩkeno na njĩra ya nyĩmbo na gũthũngũtha igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ kĩama kĩa arũgũmĩrĩri a magongona kaunti-inĩ ya Embu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Peterson Kangogi augĩte atĩ matuĩte itua rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo na ciana iria irĩ na mawathe nĩguo kũmonia wendo na gũtũma maigue metĩkĩrĩkĩte mũingĩ-inĩ. Twĩhava ũmũthĩ na group ĩtagwo Embu Events Managers Association kuonania wendo gwĩ ciana cia arĩa matevotete. Cukuru ĩno ĩtagwo St. Monica na ĩna ciana ngũrani ciana mawathe ngũrani no arĩa angĩ nĩ arĩa mena mental disability. Rĩu tweciria vandu va gũtwara atumia etu tũke kethie ciana ino na tũmonie wendo wa mũciari. Kangogi nĩoete kamweke gaka kũria aciari arĩa marĩ na ciana ciĩna mawathe metĩkire kũmatwara cukuru no ti kũmahingĩra mĩciĩ-inĩ, mũtugo ũrĩa ũkoragwo na namba nene ya aciari. Maina ciana cia mũthemba ũyũ nĩ makũria matigacige na kuu mĩciĩ-rĩ nĩ macirete gũkũ cukuru no nĩ maroragwo wega mũno nĩ arimũ ao na magatĩkĩrwo kĩambega. Handũ-inĩ hake mũmemba wa kĩama gĩkĩ Magathitiini nĩaugĩte atĩ nĩ makenete nĩ gũkũngũĩra hamwe na ciana ici kũrĩa makoragwo na mũthenya ũmwe o mwaka gũkũngũĩra na ciana iria irĩ na mawathe. Nĩ tũkire nĩkenda guo tũmaretere iveo kĩndũ tũngĩrĩcanĩra twine nao tũcĩe kiugo kĩa Ngai nao na ũndũ ũcio nĩ tũkenetie mũno twĩ event managers nĩ tondũ nĩ twĩcewa nathuĩ gũkorwo Ngai atũkinyĩrĩtie kavinda ta gaka ga gũkorwo kwĩna maũndũ metũ manene tũramanĩnji ti ũrĩa twĩega nĩ Ngai gũtũva nafasi ĩyo na koguo nĩkĩo twamũrire mũthenya ũmwe every year tũkoragwo naguo tũgaũka nĩkenda guo tũkavotaga gũcĩa. Mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ Stephen King'ori nĩacoketie ngatho nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩa wendi mwega, akiuga nĩ makoragwo makĩriganĩra kuona atĩ matirĩ mamũkĩra ageni ta aya na kuongerera atĩ ciana cirĩ na mawathe cibataraga o kuonio o wendo nĩguo cigue ciganĩire. Tukacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũririkana tondũ kaingĩ nĩ ciana ici nĩ iriganagĩra mũno. Tũtirĩ twakorwo na ageni ta aya rĩngĩ na no tũkaigua tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩo. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Derek Gathũmbĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ etĩkia na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ maranyitanĩire na etĩkia na makĩria Kristiano thĩ yothe rĩrĩ marakũngũĩra na makĩria na njĩra nene kĩmera kĩa kwĩnyerekia na kĩrĩa gĩkũngũyagĩrwo nĩ Akristiano guothe bũrũri-inĩ. Father Albert Selino ũrĩa ũrakorirwo gĩtongoria mitha mũthenya nĩ ugĩte atĩ harĩ bata wa Akenya na makĩria to Kenya Kristiano gũkorwo makĩnyerekia harĩ marorete gũkũngũĩra ũkua kwa mũhonokia wao Jesu Kristo na makĩria kĩmera-inĩ tũrorete. The ashes applied on our face reflects renewal and God's forgiveness in our lives. And today, as we start the 40 days of fasting, I'm asking God to
give us His graces and love, even to see us through the journey. Today is the journey of faith. As we begin today, I wish all the Christian faithfuls to be presented before God so that God can forgive them, God can pardon them. It is a sign of humbleness. It is a sign of surrendering their hearts and going before God to make a good relationship between God and themselves, to make the relationship between their people as Israel and also as their neighbors. Therefore, today, Prophet Joel opens his remark with very important issues which capture all of us. In our responsible psalm, the psalmist is very clear. How much Lord for whom thou sin? It was sung by David. The people of Israel have gone against the will of God, have gone against the covenant of God. Therefore, David as a king is seeking for pardon, reconciliation, and forgiveness on behalf of the people of God. Therefore, in this particular celebration also, we seek for that forgiveness and pardon from God, so that He can forgive all of us as we journey together these 40 days. And finally, in the Gospel today, St. Matthew today gives a brief introduction, more so to his follower or his apostle. He puts across 3 things which is the key pillars during this Lenten season. Pillar number 1 is prayer, pillar number 2 is fasting, and pillar number 3 is thanksgiving. We become new creatures. We commend God into our hands so that we make our relationship to be enough with God. We make our relationship enough with Jesus Christ and also with our brothers and sisters and our neighbors, so that at the end of it, may the Lenten period be beneficial to each every one of us, so that as we resonate with Christ, we will be happy that indeed we are now rejoicing, thanking God for benefiting from the Lenten season. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Haya, thaa imwe kahitukia ndagika 20 ni gukiuga ati thaa 2 yatia ndagika 40 na atakirĩnga njaire hogu ũrakiona rĩu nĩ ati nĩ ndakorwo gikinyitukia ngathĩti iria zikire gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria nene tukorwo tukiarĩrĩria na makĩria tukorwo tukienjera marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ na iria tukĩrĩ nacio gũkũ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ arĩo ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, na makĩria na njĩra nene nĩ kuona atĩ kana tukianjĩrĩria na ngathĩti kana ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa February mwaka wa 2024 rĩguo 15th of February 2024. Daily Nation nĩyo ngathĩti ĩrĩa ngwamba gũkorwo ngĩmũrĩka kana tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation nĩ Secrets of Raila's AU bid job. Opposition leader Raila Amolo Odinga is keen to return to the African Union to head the African Union Commission, a higher profile job than the one he held in the last continental body before his controversial exit. Ni uhoro ũrĩa ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene. Uhoro ũngĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ uhoro wĩgiĩ forquist after the death of star athlete was men's marathon world record holder Kelvin Kiptum negotiating a branding deal with the Chinese firm for men who visited the late home before his death on a road accident. Nĩ makorirwo Canada ananaria makorirwo makiaranĩria na mũndũ gwĩtwo Kevin Kiptum thikũ nyinyi tu mbere ya mũtino ũcio magĩthiĩ na mbere na kũhũngwo mahori. Exposed state farm run by officials with bogus papers. Rũhonge rwa EACC, wata rũhonge rwa IEBC, rũhonge rwa Geothermal Development Corporation, Moi Teaching and Referral Hospital arĩ imwe cia honge iria gũkũ bũrũri-inĩ
ikoretwo igitwarithio na njira ya kana andu aria makoretwo magitereba honge ici ni andu aria tungiuga ati mari na maratathi ma Google. Gatheti ya The Standard negakiuga ati revealed how fugitive in US lover's death was caught. Details gathered of how Kevin Kang'ethe relatives who was rounded up by police intelligence briefed and called data enabled detective to narrow down the search area and seize the fugitive. Ushinde horo rio murikitwo na njira nene gatheti-ini ino ya The Standard. Uhoro ungi uria murikitwo na njira nene gatheti-ini ino ya The Standard ni ati Raila fresh dilemma over top AU job. Uhoro ucio noguo murikitwo ni Daily Nation ari hamwe na maundu matiganite. World expensive football kana namo mathako-ini uhoro wigi andu aria magitwo kana andu aria tungiuga nio nguthi hari gutigirira ati ni makorwo makinyite itemi betika-ini ici. Fake papers, 700 civil servant on stage payroll. Ministries and government agencies concealed staff who were employed and promoted on kidogi wito fake papers. Uhoro cio kamurikwo na njira nene page-ini ya keri ya gatheti ino ya The Standard. Na gitio kinene tugukorwo tukianjiriria na gatheti ya The Daily Nation na makiria kuma page-ini ya keri. Gatheti ya Daily Nation page-ini ya keri niho tuko tukiambiriria ukorwo tukimuramura na kwenjira magatheti. Tukianjiriria we met Kiptum at home to discuss branding deal. Gikuo gia Kevin Kiptum na kiria kiahanekire muthenya wa Sunday kana utuku wa Sunday mathaini ma thaa 5 ni gikuo gicungiriirie ciuria nyingi na iria ciakorirwo ikiumuka na makiria kumanagia na ithemo muciari na kuria akorirwo akiuga ati ni kwari na kana ni akorirwo agikuira kwari na njama ya andu aria macungiriirie gikuo kia mwana wake no rio ikaine ta Kevin Kiptum. Gukiri uguo andu 8 makiria aria kana andu 8 aria magukirikanaga ati ni makorirwo makiona na mundu gwitwo Kevin Kiptum ni marakorirwo magitwara mbere ya ruhonge rwa DCI muthenya wa ira na makikana marakorwo magitariria uria kuri kana makorwo magitariria ati ni mari na riendekithia makoretwo makiendekithia uhoro wigie mundu gwitwo ti Kevin Kiptum na kuria makoretwo makianiria nake miario ya gutigirira ati kana kwenda kuona kana mundu gwitwo Kevin Kiptum ni anyitanira nao uhoro-ini wigie kindu to branding deal na makiria hamwe na ruhonge rwa China. The men who were on Monday described as strangers by the dad by Mr. Kiptum's father said that they were not strangers. Ukiri uguo horo ni ubokite kana maya mokite riri ithe wa Kevin Kiptum arakoretwo akiuga ati anaya marekwirwo gukorwo ati ni emwe kana ni marakorirwo makinyita itemi na njira nene ari gutigirira ati uhoro wigie kana uhoro wigie mundu ugwitwo Kevin Kiptum. Nona ukiri uguo ni marayumiririe na marakorwo makiuga ati ona thengia ya macio mothe ni makoretwo magithie mucii gwa Kevin Kiptum na makako kana magikorwo muthenya ucio kana muthenya uria makorirwo makianiriria nake ni mathiete gwa Kevin Kiptum magikorwo magikara the na ciari yake kwa kahinda ka makiria ya mathaa matatu gwata Kevin Kiptum arakinyitwo geni na ningi gutigirira ati ni magikorwo kana ni magikorwo makiheo nginyanagia cai. Gukiri uguo maragithiete kuregana na muhuhuri rakoretwo ugitambio. Kevin Kiptum magoyagire na mutino kana akorirwo akigia na mutino na ngari iria ari nayo yari ngari muthemba wa premium no na thengia ya uthuthuria ugikorwo gikika ni kwirikanaga ati ngari yo ndari na handu andu ana athuria ni maugite ati we took tea together at Kiptum's father before discussing the contract ahead of Rotterdam Marathon in April. Ririkana ati mundu gwitwo Kevin Kiptum nirakoretwo ari na matanya maukorwo akinyita itemi na makiria mahenya maria mabangitwo mwena wa Rotterdam mweri-ini wa kana mwaka-ini uyu na gutikira ndio gukorwo akinyita itemi kuona ati riu ndakiriho. Gukiri ugu last evening Mr. Chelai and Elgeyo Marakwet police boss Peter Mulinge said that each of the men had been released on personal bond. Gukiri ugu nimaugite ati ni makiambikite uthuthuria. Noah Kemboi, a former MCA who is among the four, said that the mission of the homestead was to discuss brand of the athletic by a Chinese firm ahead of the April marathon. Nego kiuga atia atigitumikia athuri acio ana ukoro magithie kwa Kevin Kiptum. Toria gatheti ino ya Daily Nation iratariria ni ati ni mari na itanya ria gukorwo makiona kana no mekiranire ngirimiti mbere ya mahenya maya makirikuria mwena wa kana mahenya maya ma Rotterdam na maria makiri mweri-ini wa April no mbere yoguo ru mundu gwitwo Kevin Kiptum araikorwo agikua na kuria marakwire mari na nyabara wake muthenya wa Sunday mathaini
wa thaa 5 cia utuku gukiri uguo kugerera wakiri wa onoria oikaine ta Lagat Kipyegon ne mathiite na mbere na kuregana na uhoro uri rekereirio ni ithe mumuciari wa Kevin Kiptum uhoro wigie gukorwo ati anaya no makorwo na kaundu mamenyaga kana kaundu karia maikorwo ati makuruhanirio nako njuragano-ini ino kana mutino-ini uyu moru wa farafara gukiri uguo thuthuria ni uthiite na mbere na gutafanio riri Kevin Kiptum atanyite gukorwo akihurukio kwao mwena wa kana kwao muthi wa Saturday akiumini giki. Gatheti ino ya Daily Nation ni murikite uhoro wigie the secret of Raila quest for African Union Palm Job. Nari pejini ya kana ya gatheti ino, opposition leader Raila Amolo Odinga is yet to formally bid for the African Union Commissioner chairmanship seat na kiria kana na kiria ugite ati riu kana gatheti ino ni tariri uhoro wigi Raila Amolo Odinga mwito wake wa gutigirira ati riu ni akorwo akiuha ma president wata andore moikaine tanyitite mina ninge delegate aria mari gitaru-ini giki kia Africa gutigirira ati ni mako makimunyita na njira nene gukorwo akirugamira na gukorwo ariwe muikariri giti wake makia African Union. Kia African Union ni rumwera ruhonge ruria rukoragwo rwina hinya muno na makiria gitaro-ini giki kia Africa na Raila Odinga akiuga ati ni agwe ni gukorwo kana weru ni hindi areka campaign cia kuona kana ni gukorwo akiyukia giturwa giki gukiri uguo president ari hamwe na president Yoweri Kaguta Museveni wa kuma kuria bũrũri-inĩ wa Uganda ni monekanite gukorwo makinyitana njira nene president Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo wake kana gukorwo akioerera matamu ma wathani giti giki giukaga na kiondo kibemba-ini ni gukorwo ngigutariria uhoro wiki giti giki no gukiri uguo Mr Odinga who understood on the relying kana Mr Odinga ni akoretwo agituma amwe andu akena aria ni hakuhe muno gukorwo magithi kumwaririria akorima president ma mabũrũri mangi aria matanyitwo gukorwo maitabania githurano na makiria mweri-ini uyu kuona ati murugamiriri kana muikariri giti wa African Union uria uikaine ta Musa Faki kuma kuria guciene kuma bũrũri-ini wa Chad aitanyitwo gukorwo akihuruka kuona ati Musa Faki aigerire mwaka wa 2017 agicoka githurwo ringi February mwaka wa 2021 giturwa giki githiaga gwa kahinda ka miaka 4 na ni giturwa oguo ndai kwira ati giukaga na bigiga ciembe baine mwaka muhituku wa 2023 Raila Amolo Odinga niwe wakoretwo ariwe kana ni akoretwo athuritwo arita kana niki akoretwo athuritwo arita mwandiki mukanu na makiria kurugamira kana ni akoretwo athuritwo arita murugamira wa kindu gigwitwo ti mafarafara na makiri honge-ini ruru akoretwo arugamite high representative in infrastructure development of Africa between 2018 kana kuma mwaka wa 2018 na ginyanagia mwaka muhituku na kuria February kindu kiukaine kana mundu gwitwo Raila Amolo Odinga akorirwo akiuma akirekererio kuma gituru-ini kiu na njiriria itoikaine niki giacungiriirie we gukorwo agituwo nja 2018 ni ukurikana president Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wari president wa bũrũri ũyũ gũkĩrĩkana atĩ Raila Amolo Odinga atumirwo gukorwo ariwe kana aturirwo gukorwo ari high representative of the infrastructure development mwaka-ini ucio mwa 2018 kuona atĩ niguo bũrũri wakoretwo wagia kana wakoretwo wauma kĩagago-inĩ kĩa ithurano cia mwaka wa 2017 gũkĩrĩkana atĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni anyitire itemi inene muno harĩ gũtigĩrĩra atĩ Raila Amolo Odinga ni akorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ kuona atĩ no honge ithi cia gĩcĩcĩng'a ciakorirwo ikihanĩka mwaka-ini ũyũ wa 2018 gukiri uguo riu Raila ni ugite ati ari na muoroto wa gukorwo riu agikarira gitwa kiu ari ta muikariri gitwa wa African Union gukorwo githi na mbere na guthamaka ni giturwo giukaga na mundu uri ukoragwo githurwo athiaga gwa kati na ka miaka 4 na gikorwo atungatite wega ma president ni megucoka ma president aria mari gitaro-ini giki kia Africa no mekumuthura riri gukiri uguo Raila Amolo Odinga ni ugite ati ari na muto wa gukorwo akirwirira giti giki ni giti giukaga na bigiga itiganite tuguo ndako giutariria page-ini ya gatano ya gatheti ino ya The Daily Nation egatariria ati what roles that African chairmanship perform kana wira wake munene ukoragwo ki wira wake munene gitaro-ini giki ni gutigirira ati kana itana gutariria wira wake ni ati giturwo giki ni ikoragwo kana andu ni makoma makihingicithania na giturwo kia African Union Secretariat under the Organization of African Union. This position used to be called Secretary General. Ririkana kuria bũrũri-inĩ wa US ni mahothagira kindu gigwitwo kana ni kuri mwandiki mukaru wa ngwataniro iyo
noria oikaine gushene Antonio Guterres nona gukiri ugo rugo kugitaro-ini giki kia Africa uduria munene ari gwetagwo facilitating the function of decision making and reporting on the African Union organ meeting koguo ni giturwa kinene na giturwa giukaga na bigega itiganite ari hamwe na kimajika kinene kia besha kunate o mweri uria wikoragwo wi muikariri gitini kana ni akoragwo akiinukia muigana wa shiringi tugeta milioni 2.5 hari kana utatarite kindu gigwitwo allowances gukiri uguo ungikorwo na mwana urathoma mwana ucio waku akoragwo arugamirirwo githomo giki ni ruhonge ruru rwa African Union koguo ni ruhonge rukaga na bigiga itiganite ririkana ati Raila Amolo Odinga agikorwo ati ni akaiyukia giturwo giki kia African Union na President William Ruto gwata nyafara wa dudia maminista noria oikaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi noria ari kuria mwena wa Addis Ababa kurugamira President William Ruto ni umwe wa andu aria mathiete na mbere na gutindikithia Raila Amolo Odinga akorwo akioya giturwo giki agikorwo ni kuya ni kuga ati utongoria na makiria ithurano cia mwaka wa 2027 ni gukorwo ikigaruruka kuona ati riu Raila Amolo Odinga de ukorwo kana meciria make mati ukorwo riu guku bururi-ini kuona ati wathuro wita muikariri giti wa African Union riu meciria maku makoragwo mari uria ugukorwo ukiramata gitaro kia Africa yothe tukiuma hau ripoti-ini yo tuthie page-ini ya 6 ya gatheti ino yugite cabinet approves sales of more public companies cabinet muthenya wa ira ni rakorirwo na gikaro na kuria kana ni rakorirwo na gikaro ki muthenya muhituku na kuria mathiete na mbere na kuga ati ni makoretwo makiandikanira ngirimiti itiganite ona thengia ya kana honge itiganite iria maugite ati no ikorwo ikiendio undu uria wonekanite gukorwo kirehe nditimurano nene gukiri uguo listed of state farms to be privatized ni kuga ati Development Bank of Kenya, Kenya Safari Lodges, Golf Hotel, Sunset Hotel, Mount Elgon Lounge, Kabaranet Hotel ari imwe ituri iria thirikari yugite ati no ineo andu kiumbe makorwo magicira matariri kana ni ndereti yarehetwo wari mwari hindiria thirikari yugite ati ona ruhonge rwa KICC ni wago ni kuheo andu kiumbe makorwo makirura matago kiri uguo ni uhoro murikitwo na njira nene ngatheti ino ya 6 hindi ya gikaro kiu kia ndudu ya maminista ni uhoro umurikitwo na njira nene gwiciria ni ngatheti ino o ringi uhoro wigi President William Ruto gukingathiria kana gukorwo akiregana na itua ria igoti ria kurugamia kindu kiuikaine ta kana kindu kiuikaine ta murihiri kana urihiri wa githomo gia secondary kugerera mutambo wa e-citizen gukiri uguo kana maya mokite thutha wa igoti gukorwo rikiuga ati marihi ma kindu gigwitwo school fees matigu ni uko makitafanĩrio ruhonge-ini rwa e-citizen no gukiri uguo President William Ruto hindi ya mucemanio na ndudu ya maminista ni makorirwo makihitukia undu uyu mari hamwe iyo ni ngatheti ya The Daily Nation no tuko tukimurika ngatheti ya The Standard tukorwo tukimurika ru ngatheti ya The Standard no horo rio hetu wari ngatheti ino ya The Standard revealed how fugitive in US lover was caught. Haya ripoti ino imurikitwo na njira ne uhoro-ini wigi kana page-ini ya 6 uria kume kana report umekete ati fresh details have emerged on the 7-day police hunt for the fugitive Kevin Kang'ethe kwirikana gati akorirwo akiuma kana akiura kuma ceceni-ini ya maafitha a borithi kana akorirwo akiura na makiria ceceni-ini ya maafitha a borithi kuri mweri kana kuria kuma milimani akorirwo akiura kuma milimani na ni horo murikitwo na njira nene no na gukiri uguo muthenya wa Tuesday utuku ni akorirwo agikio ngono ni maafitha a borithi maya mokite riri cousin kana hindi ria athite gucerera cousin yake kuria mwena wa Ngong'u kwari county-ini ya Kajiado na kuria aguthagutha mutumia wa cousin ucio wake no uraumire na hindi ria acuthiririe aramwira ati Kevin Kang'ethe niwe wi murango-ini gukiri uguo ni arakuri kana kurigana cousin yake ni ataririe ati anengerire mundu ugwitwo mutumia wake thimu na intermini riu aikorwo akiaraniria na mundu ugwitwo ti Kevin niguo makorwo makiaraniria rira ke mutumia wake acokire kuhura thimu na niho makorirwo makiaraniria na OCS wa ceceni ya maafitha a borithi ya Ngong'u hau niho maafitha a borithi 3 matumirwo na magiuka gukorwo makimuikia ngona gukiri uguo ru ari kana eguthinu na mbere na kuhuria ucuru kiuria kinene gigithinu na mbere na kwiyumiria gia kana egutwirwo guku bururi-ini kana egutwarwo kuria bururi-ini wa United States na kuria kwirikanaga niku atafanirie ngero ya njuragano ni uhoro umurikitwo na njira nene page-ini ya 6 riu maafitha a borithi magithiru na mbere na kuga ati ni eguthie na mbere na gutigirira ati ni kiongoro na ni arangirwo na guku makiuga ati ugitiri ni uguthi na mbere na gukinyitithio thinga kuona ati hindi ria mawakiri ake megukorwo mayuka kumwariria no
gukorwo na maabitha a borithi aria megukorwo magikimumagaria ni horo murikitwo na njira nene kuona ati kura gwake na makiria kuma ceceni-ini ya maabitha a borithi gukirikana ati ni undu wa bangitwo kuona ati andu atatu ni mambite guthie mbere ya muthenya uria orire na magimutigira thimu iria kwirikanaga ati niyo yabangire jama yake kura muthenya wa keri niguo wokiri wake okire kumwita kana kumwita maranirie na hindi iria aumire nja hau niho acokire kura na thutha ucio akihaica matatu na agithie na kumanagia na muthenya ucio akirikanaga ati kana ukirikana ati ndari handu arionekana nginya hindi iria arakorirwo akionekana kuria mwena wa Ngongo family yake kiuga ati ni maragite na hahu nene kuona ati ona ni mararikageri-ini ga gukicithio kumenya mundu uyu akiriku tukitiri ha ngathiti ino ya The Standard itanakorwo gikigeria ageni akwa thu tuko tukenjera uhoro na njira iria yagirire. No punishment for civil servant with fake papers. Run uhoro ni ubukite ati ituritiganete na makiria hongi itiganete cia thirikari ukoretwo gwitongorio ni andu aria matari na githomo kiria kiagirire honge itiganete ikoretwo igitongorio ni andu matari na githomo kiria kiagirire ruhonge rwa Ethics and Anti-Corruption Commission IEBC ruhonge rwa Geothermal Development Corporation na Moi Teaching and Referral Hospital ari imwe cia ituriria cionekanete gukorwo kana entities cia thirikari igitongorio ni andu aria matari na githomo kiria kiagirire gukiri uguo mwandiki mukaru ni ugite ati andu kana ni gukoretwo na mashira makiria ma 53,599 cia andu aria makoretwo kana kwirikanite ati mari na maratathi matakinyanire ni horo murikitwo na njira nene page-ini ya mbere ya kana page-ini ya keri gucunge muhera ya ngathiti ino ya Daily Nation ni horo kana ngathiti ino ya The Standard gucunge muhera tukiuma horo-ini ucio ni tugukorwo tukimurika uhoro wigie Iceera Ria President William Ruto na hau niho ndereti itu ya muthenya wa umuthi ikwambiriria na uhoro murikitwo ni ngathiti ya Daily Nation ari page-ini ya kanana. President William Ruto ni arambiririe Iceera riake na makiria ria thikũ ithatu gitaro-ini kia Mt.Kenya muthenya wa ira agicera ituri itiganite ari hamwe na kuria mwena wa Rari uko ari kaunti-ini ya Kiambu no na thengia yoguo president ni aronekanire gucemania kana uteti wa guthimana icoka ni aronekanire guthamaka na njira nene gatagati ka atongoria aria mathuritwo mwena ucio amwe magithi na mbere na kurotereria governor wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani wa Matangi guku nake kimakana gukirikana ati ni mwandu aria maragibangite nyanake gukorwo makiugiriria amwe atongoria matiganite ari hamwe na mubunge wa Thika Town Alice gwata atongoria matiganite ari hamwe na mutongoria wa ringi bunge-ini ya gĩbũrũri na nowe mutongoria wa kuria Kikuyu Kimani wa Icũng'wa akiuga ati matikunoga ni gutigirira ati ni manirira maria thirikari ya county igukorwo igitabaria na njira iria itagirire. Kimani wa Matangi gukiri uguo ni ugite ati niki hamwe no kuona atongoria magithi na mbere na gukanirira na othe mathurirwo rungu rwa mwaho umwe gukiri uguo riu kiuria githi na mbere na kwiyumburia na ni thutha munini wa president gukorwo akionekana kurakario ni undu ucio mundu gwitwo Anwa Murathana uria ni murugamiriri wa atumia county-ini iyo akiuga ni giconoko kinene hindi ria President William Ruto okite gitaro-ini giki kurehe uthii wa na mbere nao ateti matiganite mako mabangite jama ya guthararia undu uyu kiuria kia niki kiraria kiria kingi nikiru tuko tukirikiria na ageni akwa kana aria makirikiti gukinya guku studio tuko tukiraniria nao tukorwo tukigwa maoni mariko na ninge tukorwo tukigwa Iceera Ria President William Ruto Mt.Kenya kuna ati mutaburuko uyu witu na makiria Muthingi TV tukoragwo tukimemerekia na njira nene gitaro-ini giki kia Mt.Kenya niki President William Ruto aturehera mawega maria meguka kumanagia na uhoro ucio macio na mangi maingi ni mutuko tukiamukira riu kumanagia na hau koguo twitikirie na gitio kinene tukorwo tugiikiria ndugetikire guthiora mitambo ririkana ati no ukorwo kiarahura andu erikana atatu kuri mena wa Facebook ni @Muthingi TV kuri mena wa YouTube ni @Muthingi TV mahinda mothe wa jitakariuki wa ndweti ni gwitika nenda twambe tuikirie o gwa kahinda ka ndeka nini tugicokereria riu turunye ici na ageni akoria marikite gukinya guku studio. Good morning. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani woni vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamisheni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndio gutari na mĩmwe maandamano marĩa mareho nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ arabu nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Omodo ni akoragwo na merirĩria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku.
nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagira na ataaramu a waki tugathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Mũthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na werutĩri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wĩra-ini tukagĩa gĩikaro tukamenya uhangaga atia na wanjĩrĩirie atia. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Aya ngatho cia mwanya mwiroreri wa Mũthingi TV ni twacokereria na gitio kinene riu ngai kunyita ugeni ikereka-ini ritu ria keri ria gũthii na mbere na kumurika maria makoretwo makihanika guku bururi-ini na njira nene kana mamwe ma maria ndagĩkorwo ngĩkũhutiria kuringana na ngathĩti iria ikĩrĩ ni ati Raila Amolo Odinga no ria ni mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja riu nake ni akiambikite kambi ya kuona ati kana ni ukorwo kinengerwo utongoria wa African Union muikarigite wa African Union na ni thutha mundu gwitagwo Musa Faki kuma kuri mwena wa Chad gukorwo ati ihinda ria kiriu ni rikinyite mwisho ona gukiri uguo hamwe atongoria ari hamwe na mundu gwitwo President Yoweri Kaguta Museveni gwata President wa DRC Congo neo ni makiugite ati mari na muoroto wa gutigirira ati ni mahe mundu gwitwo former President Uhuru Muigai wa Kenyatta uturu uyu wa guthi na mbere na ukiramata kana muikarigite wa African Union maya magithiaga na mbere niwe kumenya ati mundu gwitwo mutongoria kana nyabara wa dudu ya minister Wycliffe Musalia Mudavadi akiri kuria mwena wa Addis Ababa na kuria kikomano giki gitanyitwo kihanika tariki 17 na 18 ya kumenya maundu megukorwo atia macio na mangi maingi gwata Iceera Ria President William Ruto ku Mt Kenya ni mamwe ma maundu maria tukorwo tukiarĩrĩria na koguo ngai kunyita ugeni guku kwa Mũthingi TV tukorwo tukiambĩrĩria ikereka ritu ria keri na riu ikereka-ini rĩrĩ tugundakwirira ndikire wiki guku studio ageni akwa na gitio kinene ni marikitie gukinya na ngakigwa ngenete muno kuna ati riu ni tugukorwo tugĩthathaũra maundu maya na ni ndereti ndiramenya ni ukorwo njega koguo karibuni sana ageni akwa guku kwa Mũthingi TV na gitio kinene muigue haria hagĩrĩire tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ utongoria wa bũrũri wa Kenya na ningĩ gũkũ Mt Kenya mundu ndagĩkorwo ndamũĩ muno no hari ũrĩa ũtamũĩ twambie na introduction tukobie na mundu gwitwo wakili fanya mambo an introduction ya hihi mundu ũkũĩ no he mundu ũtakũĩ ukihe a brief introduction sana kĩgira ndereti-inĩ itũ ya ũmũthĩ. Nĩ wega mũno nĩ ndacokia ngatho. Yes. Nyamba kuga aria matwanjũĩ nĩ aingĩ aria manjũĩ nĩ anini tondũ aria manjũĩ megwa kwa muciĩ niĩ njĩtagwo Fanya Mambo Kĩnuthia. Yes. Na tũigua mũigua ndĩ wakiri ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Very true. Ngwĩraga ũkoragwo na marĩtwa ta 10,000 ma andũ ngĩta no rĩrĩa wathurwo kauga nĩ Fanya Mambo nĩwe gwĩta gũkũ no mwaka nganyiha na ngakena nĩguo na ngaigua nĩ kanya ka mwanya mũno gũka gũkũ kwa Mũthingi. Andũ nĩ meriragĩria mũno gũka gũkũ na nĩ ũĩ rĩrĩa ndatuĩka atĩ nĩ niĩ ndathurwo nderwo ũkarĩ cera gũkũ rĩ ngakĩnyiha na ngacokia ngatho. Asanteni sana. All right, karibu sana once again rĩu mũgeni witũ wa kĩrĩ nawe nĩ ũgĩtura wĩtagwo atĩa na ũrĩa ũgĩkaga tukĩingĩre ndereti-inĩ. Njĩtagwo Edward Gĩthaiga ni mũrũgamĩrĩri wa Vision 2030 Youth. Yes. Nĩ gĩkundi twanjirie mwaka wa 2014 nĩgetha tũhote gũcokanĩria anake yes bũrũri wa Kenya. Yes.
thiini wa kumenya vision ya bururi ni iriku ni undu tuhote gukorwo twina mutaratara wa maundu maria tungikorwo turaruta wira thiini. Yes. Umwe ni entrepreneurship, yes, agribusiness, yes, maundu ma leadership, governance, yes, international development. Nego. Ithuĩ twĩ ikundi ni tukoretwo ho haria mbere. 2015 twari ni ithuĩ twarũgamĩrĩire WTO youth conference. Yes. 2016 tugika UNCTAD youth conference. Wow. Koguo ni tukoretwo kipaumbele ona mwena wa kurwa na ugumanio. Yes. Maundu ma youth fund. Ithuĩ twari gikundi kiria kiarũaga na ugumanio ucio wa youth fund. Yes. Na nyukuna ni twahotire kurwa hanini no ningi ugumanio ni wari muingi muno. Maundu macio ni mathukirie maundu ma youth fund. Yes. No ina gikeno muno guko muthi muthingi nigetha tuhote kwariria maundu ma bururi muno twaririe uhoro wa anake nigetha ndundu ino ya anake ikorwo ikindu kimwe nigetha tutikaganukie kana gutarwo ni andu aria mataria. Githurano kia mwaka wa 2022 ni kimwe gia korirwo ikihutia na njira nene mbeu njithi kana acio turagitana ke koguo hindi ria toko tukeririo horo uyu anake ni amwe andu aria tungiuga the center mari haria gatagatiini ni uhoro tuko tukimurika na njira nene. No mbere ndaya Magathitiini citu cia muthenya wa umuthi ari cio Magathiti ya Daily Nation na Magathiti ya The Standard ni murikite uhoro wa mundu gwitwo Raila Odinga no ri ugithiite na mbere na kuga ati ni aratuma andu ake matiganite mabũrũri-inĩ mathie maranĩrie na president matiganite one kana ni ekuheo gituro giki kia African Union chairman nikio kia muikari gitwo wa African Union. Tukebe na mundu gwitofanya mambo diwoni waku ni rikuhindiria Raila Odinga auga ati ari na itanya ria gutigana riu na uteti wa ku bũrũri-inĩ athie kuri African Union. Mbere nene tigwiciria ni undu muru na ni undu mwega na ni undu mwagiriru tondu wa riri Raila Amolo Odinga ri track record yake ni wekaine. Yes. Maundu maria anaruira bururi uyu ni tumoe kuma 1992. Yes. Na nginya katiba ino tuyana ni turona wira uria arutite. Ni nguona ari kaundu kega, kaundu ga bata na kaundu gega thaka muno. Ati riu Raila Amolo Odinga ni araruira giturwa kiu. Na kungihotekeka Ngai ateithia heo giti kiu ri. No akorwo ari kaundu kega. Tondu no tuhote kuona nake ni atia gika. Agithurwo munene wa African Union. So ni nguga ni kaundu kega. Na tuikarage tuwe atiriri ta Kenyans he handu hakinyaga kungigethi gutuike ati ucio noe Kenya ni rugukorwa kiwira giti kiu ithuothe twaguru kurugama nake tukona ni umwe witu taru nona athletes mauma ha mathi gutengera tutejagia kurora ucio ni munande anga ni mu Kiptuma anga tugaga that's a Kenyan athie gutengera athie gukana gold medal ya Kenya tondu giti kia African Union ki guku ri menye giti kiu ni gioka na tu maundu tu pa ni giti kinene very true na ni agia ka influence na ni gukora he tubesha twaingira bururi uyu ni undu wa giti ta kiu so ningenda kuga ru akinya hau tutige kumurora Raila Odinga tumurore taru ucio niwe ru uthiite kwira gite kiu ya mu Kenya na turugame thutha wake timu itu ya rugby kana ya mubira ya uma ria mataru mangituika ati mathi kurua gikombe kia ikone taru iyo rathakagwo Africa Cup of Nations ya kinya hau ithuothe ru twamba kuriganirwo ati maumite kabira iriku mahana ati akana tukiamaenda tukanyitana tukauga ucio niwe mu Kenya uria wi hau ni undu witu na tukamu support good mundu gutugithaiga hindi atogwita horo uyu ni turani atiriri Raila Odinga gukora kirugamira giti giki kia kana African Union woni waku ni uriku tondu kwira giti giki githiagwo gwa kahinda ka miaka ena na ni kuga ati Odinga angingira tha ici ena miaka ena agiruta wira mwega ni kuga ati ni egucokio ringi gituro-ini kiu uteti wa bururi wa Mt.Kenya ni kuga ati ni woya uteti wa bururi ni kuga ati ni woya another shape because riu ri Raila Odinga ndegukorwo haha ekire uteti-ini uyu witu egukorwo kana egukorwo na njira nene riu aroboitie maundu ma Africa to be how woni waku ni uriku woni wakwa ri ni ati ni undu mwega mundu wothe mu Kenya kana agikorwo no aheo giti kinene bururi thi yothe ni undu mwega tundu hau ni kuhaishia standard ya Kenya internationally na niguo nduraga njiraga muthuri uyu ona tugithie Haiti turathie Haiti ni undu wa standard ya Kenya na leadership ya Kenya ona haria ha borithi tuina leadership anyway no gucoka hara irari ndenda kuga undu wa mbere ri ni hena maundu meri matatu maria ni itagithaiga ndikugana ati kana gane ati Raila Odinga ni undu wa giti giki
Kindu kia mbere mundu angiheo gitita giki maundu ma siasa, maundu ma threats, ma maandamano. Correct. Maundu ma kuga ati thirikari ndiu iki na ni thirikari iramunominate. Yes. Tuno mwaka president wa bururi ekekiriro. Yes. Koguo Raila Odinga no mwaka acenjie siasa ciake. Tondu ndangikorwo na siasa icio cia negativity cia kurehe bara agithii Africa. Arendekana atige gukorwo leader very aggressive ati ndarahe andu angi opportunity. No ni undu mwega in the space ya democracy guku kuri andu aluo Nyanza ni makona kamweke ka kuyumeria na tuhote kuonania atongoria angi aria mariho tondu ono ngiheo gitita kiuri we ni mundu urathi retirement. No ni ndaigua hau ukiuga uhoro wa Uhuru Kenyatta nake DRC president na ugina Yoweri Museveni ni mara support Uhuru atweke African Union chairperson nima ko unona ha hena siasa itari njega ciraje guthira mbere tondu andu acio eriri othe ni Azimio na ni kuringanithio mararinganithio nigetha mage gukorwo me focused which is fine. We need to have Kenya government na William Ruto na space yake yako takuika maundu maria ira promise Kenyans muno andu a Mount Kenya ni ukuona thafari yo Ruto oete agathi president wa bururi ni arokire kuma kuri arari na the first place arathire ni Mount Kenya na arahota kuhingura ma project maingi muno magucokaniriria andu na kuonia ati Mount Kenya andu aria kuri arutire kure iria nyingi 47% ario nao na me kipao mbele hari maundu maendeleo yake. Koguo Raila Odinga kuheo wira ni acokirie William Samoei Ruto ngatho tondu niwe mucori wa maundu ta maya tondu ona thafari icio maturaga mahuraga president guthii thafari ri indurona ni raguna Raila Odinga ni akuheo wira ni undu wa Ruto. Raila Odinga ni ekende mwire atiriri Raila Odinga ndakuheo wira ni undu wa Ruto asha kuru ya Ruto nima na uria gukuhana ni atiriri igite giki taru His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta nake angikorwo agikienda ri no kaundu kega onako no ni njui mathabu maria William Ruto areka mathabu ma 2027 akeyuria atiriri gatagati ka Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta no akienda akorwo atari hakuhi na siasa cia bururi uyu na haria hararituhira William Ruto ni hamwe nuroni inegene rirari Kiambu nonete inegene rikoretwo Miru nonete kore guothe arathi takiyuria atiriri tha icio na Raila angihera ri no arehete inegene Kiambu no arehete inegene Miru Miru ni andu a ODM maranegena Miru ni ndio maumite ku ndingi marathie na uko Kiambu maranegena marauga ni andu a ODM ni ndio maraumite nino nyende Raila Odinga athie angithie ri gutigatuika ati ni kisingizio kwina andu a ODM maranegenera president na ndirauga ni undu mwega kunera president no anegenerwo kura guothe athie ona ni ariga kunegenerwo na guku Western na thiete akinegenerwo muno andu matirenda kumuthikiriria riu taru Uhuru Muigai Kenyatta nake angitigara guku bururi onete kwaria nuonaga okaga andu makamukora nginya makamwikira birthday akarega guthie makamucaria mamwethete in fact ona taru ithia andu a Jubilee ni turethaga Uhuru ni aregete kuonekana arauga ndarenda siasa ni andu mamuringagiriria urecia muthuri ucio angiokira muthenya umwe Mt Kenya uge muriega rucini urecia kungithia atia urecia kungihana atia maundu ni macenjia ongeithi tu uge ngukite okumugeithia ona athie kanitha taru Mt Kenya handu Murang'a aume mitho former president ri ni akoragwo na gitio nona uyu ri arenda kurehe president below his belt no anita kumunyihia muno Uhuru Kenyatta ni retired president sawa na nikio raigwa president agi a bururi ingi cia Africa ta DRC na Uganda shikamu nominate tunia twikire muthuri wa Africa na ona DRC ni arutete wira ku no Uhuru ndari handu-ini hau turaririria uyu wa Raila Raila ri enyihie atige siasa njuru na maundu macio araugite ni arathi kiria ri
kuretwo atia streets Yes. ni undu wa atia IBC ri abeherere agikorwo ni akwenda wira uyu nigetha ihurwo kirore aya giturania tiriri na mwenda hena kaundu muthuri ari uhoro wa maandamano na ndindakimwira atiriri gutari maandamano Kenya Kwanza yanangaga bururi uyu gukira na maandamano tondu mukiraga ukaigwa ni matharia nyumba 1000 taita tabeta ati ni ingi maraka uko gathariria andu kuria maraikara ati makire nyumba ukarigwo kayo ni thirikari ireciria by the way mbeca iria bururi ino uteaga Kenya Kwanza wira ni nyingi gukira iria Raila tuteaga Raila etetie maandamano ndamurie maandamano mekagia mahinda matano na gugacirwo tawatai ketwambe tucire uguo au kumari kuraruta gwa ndoiga ketwambe tuci ndagathie muno ndagathie muno kumari kuraruta gwa ndogiri cigana 23,000 families umarute ni uronire na guku gwetagwo ati gwa Portland Cement thirikari ino ikiruta andu mugunda aika cigana kumathariria micii yao kumeheria mathiri maikare street-ini thirikari ino ikaga damage nene twambe tu deal na maundu macio meri macio meri makuaria kindu kia mbere bururi uyu wa Kenya ni wini turete wina corruption ungumani na land grabbing Portland Cement ri niyo ene mugunda ucio riria maugire ni mendirie ri hatire record ya kwendia andu aya mokire na maundu mangi no ni undu ni matikete advantage maga corrupt ginya officers acio a thirikari acio maandika mataito na acio agimeka gatia natia makahitha hithoyo miaka 10 no thirikari ri ina moko maraihu diganagirwo ina record ciothe cia migunda ya koguo riria haroka ati mugunda uyu no wa thirikari ri ni either mwitikire kana mwiki uria thirikari irenda gya keri tutige ikuoya one by beats negativity housing program uyu aturaga ahuraga ri iroka guteithia umuthi ni ureigwa uria turerwo that 60% of Nairobians acio 5 million maikaraga guku makoragwo 6 million in the day 5 million in the night maikaraga slums ini ekiwe ikaraga apartment uguo kana handu ena mugunda wanika quarter ki no aige adu no igwa 5 million eyo ni kindu 4 million adu maraikara in scholar koguo William Samuel Ruto ri areka uria nono uyu ahuraga siasa okuhura akariganirwo maundu maria project iri ajeti Raila Odinga niwe waturaga MP Kibera the biggest slum in Africa na program ori etiwe wajeti ya slum upgrade no ni undu wa kwenda siasa na kuyenda munori akariganirwo he was there as an MP for representative nigetha asheje maisha mandu so riu ni guturuga ati tukirikiriria EU nigetha andu maana bururi uyu ri we handu hega muno tondu ni ukuona ginya tha ici inegene uyu ahuraga 15 shillings ya dollar Kenya shilling tha ici dollar ni 148 tha ici tukiario muthi nduthio ithie dollar ciaku icio mwahondaga nigetha thirikari ya Kenya yage dollar ngai no mona riu dollar irathie kigwaga iguthie kinya 120 iguthie iguite nigetha na bururi uria uria na plan ya Kenya tondu wamenya mwaka wa mbere ndio hau ndio mundu akotena
Tanzania shiri kana Uganda kana kuria kungi ni dola global irambire kugia kugwaka kwa yaga hinya ri Tanzania thaiti mara celebrate kaini na Uganda na kuria kungi kwa magatiaga Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa nino nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari ino ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures which will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu
Ndiye gutari na minyo maandamano maria marehwo ni baba wa nyuka wanyu ri guti mundu aravuka nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka Gabiru utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mundu toyo okaga utuko biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ. Nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu umenye mũtumia ũcio no monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Nitũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩkũmenyithia kana tũkĩarĩrĩria marĩa marĩ kuo tũtanahikĩria mũndũ gwĩtwo wakili Fanya Mambo nĩ gũtũraga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tukana kĩũria tũrathiĩ na mbere na ũkĩũrania kĩgiĩ mũtambo mwerũ wa kana mũtambo wa kĩĩrĩu wa eCitizen na kũrĩa thirikari yugĩte atĩ marĩhi mothe na marĩa maratabanĩrio kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari magwo nĩ gũkorwo magĩtabanĩrio kũgerera rũrenda rwa eCitizen arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ungumania na makĩria sekta-inĩ itiganĩte cia thirikari no wakorwo ũkĩnyita. Once again karibuni sana. Fanya Mambo tũgũthiĩ na mbere na hau tũkĩamba kana nderetio tũkiuma nayo ũtũre woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio. Rĩu ũhoro wa eCitizen nĩ ũhoro mũhũthũ mũno na wa mbere ndigwĩciria nĩtũgũkorwo tũkĩwarĩrĩria tondũ rĩrĩa gwatuĩka mũciari erwo thaa ici rĩ ithuĩ twĩna ciana cukuru nĩ kũrĩ andũ matarĩ na ciana no ũria na mũciari wĩna mwana high school ni agũkwĩra mwacamania mĩcamanio ya cukuru mũretwo nĩ headmaster mũkerwo atĩrĩ thirikari ĩna hinya witũ na thirikari ndĩheanaga mbeca cia capitation na wenda kũmenya ma igĩra poto ya igoti so many high schools nĩ itwarĩtwo magoti-inĩ igacuo tondũ itirarĩha supply ya mbembe matirarĩha supply ya mboco matirarĩha supply ya irio tondũ thirikari ĩramahenagia nĩ hĩndĩ ya Uhuru nĩ magĩciani maciagĩtwaragwo na ĩramahenia nĩ kũmahe mbeca na macukuru matiraheo mbeca matirĩ niti cia ndĩrahũra na niĩ no ngũgwetere macira 1 2 3 ma macukuru ta matatũ mana menyerĩ thaa ici matwarĩtwo igoti-inĩ tondũ matirarĩha supply tondũ thirikari ndĩramahe mbeca. Thirikari no ĩtaramahe mbeca rĩ nginya ici nini cukuru maronganagia nĩcio maracabaivaga nacio rĩ nĩ muoya rĩu nyingĩ nginya icio nĩ mwatwara kũrĩa wacio cukuru ici nĩ ikana na 10 ũhoro wa eCitizen nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ menye atĩrĩrĩ macukuru maya ona ũguo ũraiguire mũmbunge fulani akĩaria arauga nĩma kũrĩa aciari mokaga makauga atĩrĩrĩ niĩ ũma headmaster niĩ ndirĩ na ũhoti no cukuru nĩ mũrĩaga nyanya cia 5,000 niĩ no ndĩmũrehagĩre nyanya kana gĩtũngũrũ mũkaruta mathabu-inĩ marĩa kana mbembe na makona nĩ wega tondũ ona matirĩ na mbeca cia kũrĩha supplier ũrarutĩra gũtũrehera mbembe kana mboco kana nyanya rĩ tũrenge bithi-inĩ yake no areka wega tondũ ciana nĩ ciarĩa nĩ gũtiriha mũthenya ũcio ũgathira mũtukaga magakena makauga rũciũ nĩ tũkathiĩ na mathĩna ma rũciũ hau nĩho cukuru citũ ikinyĩte ũguo mbeca ici nĩ itige kuoywo itwarĩrwo thirikari thirikari ĩno yambe ĩrore atĩrĩrĩ wastage control of budget aratwĩrire atĩa last year marahũthĩrire birioni 100 rĩa 39 on leisure travel accommodation mĩkawa ĩno maratinda magĩthiĩ na gũkũ Naivasha na kũrĩa kũ 139 billion macoke matũgie gũkũ tuko na mũthenya makĩgeria kũngania birioni 70 cia gwaka nyũmba ũkarigwo andũ acio kana mokĩra makanyua cai tũkĩnyua cai kana manyua kĩndũ kĩngĩ tondũ wa rĩrĩ
wagia andu mishara yao gwatuika ruginya ni koragwo thuri iguru wa ngari mundu akiuga mupende musipende kungania bilioni 70 na hena bilioni igana ria 39 muraitanga hanya meshigo na control of their own budget wa thirikari yo no raturire uciria araria na ni makurira tondu ino show yagiru gukorwo atiriri ni discourse very true no korwo ina maundu mana ukamba ukarehe meri alafu wefanga ukarehe macio magi no riu nita ena plan okire guku ena plan ya kuhura tu thirikari nita agwe hauka e-citizen wekiri hauka no gukwira gatire ona e-citizen ino ri thina ti mbeca ira cie macukuru kana ira matarokania thina ni ati ona mokania ri maraitanga na njira icio turero ne control of budget matiambe mahinge miberethi ya witangi magioka gutwariria haya no mundu nini I'm used to lies you know anyitore ndero nigi muthuri na kanwa kega ni ucokaniriria ciugo no hena maundu maingi araga kwira athikiriria muthenya umuthi ni ati e-citizen platform ni platform riria inventor wa e-citizen tondu Magathitiini na ni okite akaria mbere ya andu na aka break the myth muthuri uyu ni gwiciria mbere ya thoma ngathiti muthuri uyu you know ayona mithiria matwendagiria guku toria maugaga riu turi ndagahotana kana ndagatwika president propaganda icio ri na maheni maingiri matiri mathithana ni ukuona muthuri akiaria wega agabanga ndeto wega ogetha muthikiriria ahote kuhenio ati thirikari ino ri nditiandu thirikari ino umenye ina the most experienced people they know thirikari ino William Samoei Ruto ri ungirora background yake ri akoretwo thini wa thirikari na ni ara understand inside and outside ya thirikari no ri andu magiri gubangwo Ruto ena track record ya wira wake riria ari thini wa thirikari kwa hari akinyete ri ena track record and is the most experienced now politician in government isn't it number 2 ni Mudavadi Mudavadi ni kuona ginya ni mundu wa gatene hau agokaga twika ginya finance minister dukarore mehia madu tene rora cieko cia andu umuthi tondu gutire mundu mwega thino onawe muthikiriria gutire mundu mwega kwa andu aya a ODM na andu aya ari a opposition they are used to attacking the government na ku paint government tado oru no ona yiri wicirie ni mwaka omwe tu uthirite mwaka omwe tu na kumariria dora ya ona dora ti hindi yajirie kuhaica dora yajirie kuhaica oburu power ine there is mismanagement na nikiigwa Gachagua auga atiriri that when they came into government they found empty coffers and that is a fact. Ginya World Bank goja ginya World Bank ni yugete IMF ni yugete kedo kege kiria Kenyans magirire manyitirire wega na mamenye ni ati Kenya ni bururi ukadiri henya ogwo ahe muthuri okaida ona nyohe kaida tudu ona ugirora bururi uyu wina thire muno na maigi ni maria marathi kumachua orucio nona kwa thirikari itari na mubango kama thirikari maya magi igwa ma Africa igwa matahagwo kana ukaigwa Muchaina ni ingira bururi ucio aga take over the port thirikari ino ya William Ruto thaici debt management system no rahuta wira no ramita ginya ndio ukona kiria one thing you need to know that a country is safe is by looking the interest tare Eurobondio interest yadu ni kuonania bururi wina stability haya after Eurobondio na ni kuona dola gaishi A1K 148 shillings ni kuonania fixed call policies iria William Ruto ekirite timanege ne madwaya na kurora maudu ma pass ekegwire thoko ni ciga na iria cirako Kenya iria ciuka cikinyire hasla nianite so his excellency ni mundu uramenya atiriri ona andu acio abodari teneri kuona license ya bodari kana kuona registration ya bodari yari urute kanyamu thaiciri maudu macio mothe ma boda tondu ni maingi ginya good conduct ginya kina nigetha ukorwo registered
Nonyita maundu macio mothe me digital e-citizen nigetha na tucoke hau ha thukuru ni ndirarega nawe ni wina muthikiriria niwe tutirarega hena aciari mena thina muingi matirahota tondu hena mathina maingi kuma covid na hau gabere mathina ni maingi na matiruto arehire ruto akorete bururi uyithi kwa ni kugeria kuheana iguru nonyita ngirikiriria maundu macio ma e-citizen ma school fees ri ndio mwere aciari na mutio ya aciari bururi wa Kenya uyu witu 2023-2024 budget 435 billion, the highest percent ya budget ya national ya thire education. Kwa ni kuonania atiri pesa nyingi iria thirikari ireitirira thukuru ona yete investor muthikiriria ri ndungienda kuitaga pesa handu na citiracoka. Kwa hivyo pesa icio murihaga aciari ta school fees rate ti cia headmaster kana cia thukuru ni cia thirikari ya Kenya according to the law na management system. No kweli maundu maya mangiritekedekie hena audit reko ni thirikari raici nigetha aciari aria mena mathina macio ureigua tondu marauga ati hena aciari moka na nduma angi makarehe irio bebe na kiri hena maundu macio thirikari reka audit na nginya aciari acio tondu mbeca iria maretia ri ti ciaira icio arauga ati thirikari yagire kuriha ri ti ciaira ni kuonania ni hari na gap ya mbeca hari na holding account aciari thukuru nyingi ciari na holding account yao na nikiraigwa maka consume eterera thukuru ici mbeca maretia ri this policy ya e-citizen ya this year nima kwa ri mbeca icio maretia ri tisio icio cia mbere kuga ni hari na kwa ni hari na holding account at thukuru roja illegally against the Ministry of Education policy thukuru ikahingura account yayo kwa kwani na marima maige Kenyans murera ruto dararuta wira kuruta wira ni ku centralized payment system ciothe cia Kenya na thirikari tarire ni muronire Masai Mara ku Naroki ni muronire ati ni kuronekanire mbeca nyingi makiria woria cionekanaga mbere tondu riuri wathi haria gate-ini ukiingira parking-ini ri na indo ciothe na services cia parking-ini ri murari hana e-citizen so Kenya still kuhenyo ni empty bebes aria mamekaga the most noise tora ni horo wigie thire no wakoro wa gweta bururi wa Kenya na makiri horo wigie thire wa bururi wa Kenya kana mambo gukineria riu ri no tugete thire wa Kenya ni guthiuthiete thikani kuongerereka tukwambiriria na fanya mambo ure kuma hari tuataga government audited reports na ni maratwirire wenyewe makombete trilioni 2.5 mwaka wa mbere Uhuru akombire bilioni 100 mau aya mwaka wa mbere makombete trilioni 2.5 na niyo kwa tino ni atirire ndungihitha kwenda gukomba riria channel iria Uhuru athondekete yari budget ni ya Uhuru mwaka wa mbere mugima aya bina mbere fanya mambo mundu uyu ri ni makombete muno yani juga Kenya kwanza hana riri ni mutumia no ahike ambete muthuri wa mbere muthuri wa mbere ri ndakombaga gukira uyu wa keri na mbeca iria etagia kana iria onganagia tondu taruya ni marongania mbeca nyingi kwi muingi gukira Kenya gukira thirikari ya Uhuru mbeca iria mongana muthuri wa keri ri agakorwo ni arongania mbeca nyingi gukira wa mbere na agakorwo ni arakomba gukira wa mbere no hakinya hakuriha school fees muthuri ndarihaga school fees hakinya maundu maria maguru gukorwo hakirutwo mbeca muthuri ndarutaga mbeca no kuragwo athi ati kungania ni arongania gukira muthuri uria wari nake mbere na gukomba ni arakomba gukira muthuri wari nake mbere no hakinya hakuriha haru school fees icio cia ciana reke ngwire tukaheni uhoro wa e-citizen thirikari no ikite mathabu muno ndirakwira ndi muciari na njikaraga board ni ya national school I'm on the board of management ya national school na reke ngwire andu meciragia mbeca cia cukuru ciko cigitwo handu githitoi ati mundu okaga akaruta mbeca uguo agathia karia mandathie headmaster magire mohwo reke ngwire magire mohwo tondu DPP matiremetwo mekaga investigation nene ta cia Golden Bag ma minister mama tukiga tukigathirio huko na mari na ku Golden Bag na mikoregi reke ngwire thirikari ya Kenya ngenda ku investigate headmaster umwe wiyite oho iri iwe funzo kwa wengine ndiremetwo no marora matuiria mathuthuria magakora nima gutiri headmaster wiyite nikio igwite gutirio no muhinguriirwo kesi mundu urauga na nikio ndauga ati mundu urauga we tiga kugiokia
akuga ati citizen murarehe ati niguo mumuthinge marima ma mbeca mutinyite omwe wiyite mbeca atwaro igotini utuike headmaster wa cukuru etagwo fulani nereire milioni 2 cia cukuru na ni manyitwo na board yake nao ni mohoreke ngwire ni tondu njikaraga National School Board ungigakinya ati ni mwatuika ni akuruta mbeca cia cukuru na itithi akurutwo over the counter ni mundu arehe mbembe arihwo na ceki mugage mwahaire kama uceki ya ngiri 20 arehire mbembe mundu agoka ona ore woka guthambia cukuru arihagwo na ceki nigo mukogaga rore wacio nigo ndera andu Iceera Ria ya bodi iriku ya Kenya cikoragwo under a certain ni mandate kogu bodi marauga ri kwaje nitu kwaje guthuria bodi Iceera Ria iriku izio mara temo yite mbeca cia cukuru makaga na nikyo gutari kurahingwo muri kuona taxes ri ni mongerera na ningurire thina wa gwitu ti taxes kuongererwo thina ni riri no maroka through their own control of budget magatwira bilioni iria mahuthira State House tweldo mahuthagira mbeca cigana 2.3 million per day o thirikari oni iratwirire kwari o milioni imwe power tau 2000 na beigana haya wakeri no Google on your phone rora ni wadata kurora yako uge yakwa ni thimo ya Azimio check nation audited reports haya kirathi kimwe Kenya tondu taru kwina congestion ni mashuku correct it costs about 890,000 tugiona ni milioni imwe to build one classroom in Kenya. State House kuri rovetwo na bilioni nyuma icio ni irathi ngiri ogitara na average ya na 50 kirathi ni tugia decongestion na 50,000 turathire kuri novate nyumba imwe State House na no dino wa kuria State House thithaka elinoveto mundu arakiuga ni hasara no ikare ona magutu-ini so ni nikio ndiroka kuga priority cia thirikari no cia upside down ona mwiuka gutuhura na igoti abe imutio ni ati mbeca citu ni murageria kuhura na njira ya agirire uga in that one ya thirikari kombete 2.5 mundu gutu githaiga ni ukwa gitutariria baba sio ni yake ti yake ndogo atiri kwa athikiriria akiri ni maiganire kia ukaria nigetha tuike ati sio ni yake mwaka mwate thirikari yakorire Mt.Kenya na ni nithekaga muno tondu thirikari yakorirwo ina Mt.Kenya ndiagire mbeca cia kuruga mwaka ucio mugima ona utiri president urwathi trip ile aya mathiete in one year utiri in the history of Africa utiga Kenya utiri mundu ururite tao so utiri cia mwananchi no cia bororo cia number 2 mugacoka mukero mwaka uyu mweri twakorire Mt.Kenya yuri kanaga mbeca ile ciambire kwaroketwo State House na ile ciambire kwaroketwo office of the deputy president all the magurire makari mero in fact enda umire barao na motokedi ya DP igithika na ya president gutiri motokedi ciri cioneka ciina mbeca ta ici no mwero kwina Mt.Kenya ati mbeca ciikuo cia gwika maundu maya maki kira gutari nacio ri ria gwatuika ni maundu makonie waji kukwiragwo gutire bia no tutire tuigwa ati ngari cia president kana deputy ni irugamire bara tondu itire na maguta na ni ngari nyingi biu no nyu cia nyune ikurugama na tondu gutire maguta thaici wacemania na ndoiga na magethie magoro wira-ini kiroko ni andu ingi muno no gutire gwatuika ati kwina ni gukinyire handu State House kware ko ni rugo ni kurarirwo no Kenya ni marararira ukukurareo milioni 2 muthenya no power tondu ciroka 23 per day 2.3 per day ketigu mundu gwitu igithaiga haha undu wa mbere ni no nyende nyambe njuge muthuri gwitu icomwa tafadhali twakuhoya tondu kuringana na propaganda iria muthuri arendia yani studio-ini no mwaka tuhote gukaunta na murehe bili ya state capture na ihenya muno committee ya investigation ya jimira wa tondu umuthe ni tuyati hena bia ciokire bururi uyu cia mathiri thaici every 100 shillings 85 shillings shirathi kuri athiri 85 Ruto ri arario oro wa Ruto 2.2 trillion icio mbeca ni atuonie mathabu thaici atige gutwira maundu tondu ni niki auditor general ri hena structure yake ya kuruta wira kana control of budget matihota kumenya kiria kirahuthika thaici ati mauge ati 6 months ahead mwako utagithirite mwako ucio ngiri wari nuthua
Uhuru Kenyatta hamwe na wa Ruto nuthu etelera riu niguo the full year wake 2023 2024 na niguo turi thaici thiaga na mbere murigo wa mathire bururi urathi kana bururi wina mathire ma bururi marugamire ciringi 11.1 trillion thirikari ya president Ruto ikombete mwigana wa ciringi 2.4 trillion 2.4 trillion correct sawa 2.4 trillion icio ri kumarire okire hari na maundu masainitwo like for example you see even the housing issue why they had to retain Mr. PS Hinga you know sometimes they turiganagiru that Ruto is an excellent man ekaga maundu na excellence no anita Hinga are one of the good examples why are retained within the current government umeweke we had already gotten into facilities and many other things that needed to be run post the Uhuru government and that's why you see there's been seamless movement but now moving into that William Samoei Ruto agiyukana housing act yake agiyukana bill yake to implement maundu make ikiambia kuhurwo ni andu magoti-ini ndirahurwo bunge-ini na bunge-ini ri ni the sole representative ya andu a Kenya tondu jaji ucio urauga ri uraruta judgment who has voted him in nobody he's been appointed na ni president kwaje appointed is the appointing officer na mubunge ni acaguritwo ni kwa gwiri no mwaka tuwe power hari agiriire magitio thirikari ithuĩ tũraua thĩinĩ wa issue one of your agendas tũndona kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kwarĩrĩria what are we going to discuss in parliament we want sheria icio majaji maratake advantage ati wakiri toyo ũmũthĩ no ũkĩre na propaganda icio nacio andĩke kĩrĩa ka court case something athiĩ igoti-inĩ na jaji amũhe expert orders atarorete facts you know there is as a judge mũndũ ugaga atĩrĩrĩ give me time give me 12 days 4 days 7 days come back I'll tell you whether I'll give you the orders you need nigga a consult on a CJ akorwo ni kido sensitive nganita if it is a sensitive matter there is a structure within the JSC then William Samoei Ruto atida akiuga athikiriria Mt.Kenya tiati ni thirikari irahura ati judiciary ikoretwo one of the most corrupt institutions in this country adoito nigana mutete miguda andu magoka makamutunya mathi igoti-ini ri makahaka majaji ni aingi ni andu igana mohetwo bure kuria gutundu mundu ni ahongirwo ni jaji akamuhinga so what William Ruto arauga ri to reform judiciary na tukorwo na sincere discussion tioro wa Kome she's a lady but she's there right now when we need the judiciary to reform they take advantage of judiciary in everything William Samoei Ruto arageria kuweka ati enafara area andu Mt.Kenya ya Nyandarua ire igeraga hakuhi na mutitu ihaturaga igoti-ini miaka rudi ona ginya ya time ya Uhuru it needed the president akorwo very firm because even on you need somebody who is a firm leader na William Ruto ni mukuona number 1 goda kuga atiriri how you have state house let me tell you when you're the president you have a prerogative you have to implement your policy you don't go seek at the public participation when you're the executive at who do I make the secretary public participation no hiyo ni nonsense easy to structure kuna mpaka engineers public service there's public service ile works public service works it is not William Samoei Ruto doing it is not there is an architectural department everything happens according to the law no more aleza kuonania ati Ruto he is doing his own thing kawaida taxes arari Japan the other day Kenya borrows from Japan jaikare Ruto ya besa siyo kama research ile ene tukaga ko implement araugire Kenya has to be built on our taxes and the problem that we have to remember if you're in a house and you have a financial problem you have to lock in and the only way to lock in that money falls apart you centralize the payment system kwa hivyo citizen diashoka ho dieda kuonania atiriri the taxes that they are being collected can be accounted for unlike it was before na gerekereria all counties in Kenya are the kereria raishi nishehetwo besa yao
CDF marahe quota ya kuringana na ki ni mwaka ila quota. Ngoja listen brother. No listen. If a quota has 100%, yeah, 25%. So that is 30 million. Yes, that's what they receive, my friend. And you know that as a fact. So let's not make propaganda. Government ekegure birikani ruturi avikireri. It's doing kidu kiretu ereko akiba government system. Iko gania besa, ya besa. Niweza ikafaga besa isho dheri, shirasho kwa shimiko. Kwa hivyo Twitter adhikiriria na Kenyans, we need to remember the leaders that we elect. Sawa? To elect corrupt governors, 15% or 30% radi kui governors 400 billion. Yes. No, I'm just saying it's 400 billion. Yes. We know it's 400 billion. So what percent? No, just Kenyans they're not doing mathematics. They just want to know what is the figure. Yes. 400 billion. So in the end of the day, William Samoei Ruto ni rameni atiriri. Na Kenyans data kumuhoya tafadhali. I'm just asking you. Tiga ikuhenyo ni propaganda mono wa Mt.Kenya. Yes. Ido ilia moko after 1 year, 2 years of war. Besa siya faguwega. Todo area uwa utarawira. Mako baga, shigira shikamerio. Onaduramenya. Auditor General auweti atia. That regime, besa shiyokaga onaduramenya korea shiradi. Control of budget. They write an order like this. Shiradi kureho county de shiradi wadu wage. So we know those issues. That is why e-citizen 222 Leona Beria tuagire gufuata. Nigeza accountability ya Kenyans after 5 years. Nimagekatia tubora ila yunyeherera 5 years nimagekatia nimakari mekapauria Ruto atiriri Rutori do issue tiri issue ikumi corrected tiri wikiti ya noduru ugutoreheke duwitu Iceera Ria President William Ruto Mt.Kenya naye mundu mothe twatariria ri twiharia iguru na twikindu gitagwo the national politics tu twikuruke gicigo giki andu aria maiguaga ruthiomi ruru mundu wiharia Nyeri mundu wiharia Murang'a mundu wiharia Kiambu turani atiriri na tukwanjia na efanya mambo Iceera Ria President William Ruto Mt.Kenya nironire ira uria kurahanaga kuri mwena wa Lari Kiambu atongori ni makinyete handu magokanirira ni tukuria atiriri mundu gwitugithaigane tugwetera uhoro wigi abunge aria macaguritwo guthikuria gutwariria kuria and they are the lawmakers no we are munene ni kindu gitagwo gutu represent ithu twita muiki. Number 1 aria mekuo Mt.Kenya twaria andu aria mari uthiomi ruru ni mararuta wira wao. Number 2 ground uhoro wigi kwamukira President William Ruto na utongoria wao hi president ni aranire ciraniro nyingi iria gwa kahinda ka mwaka ucio umwe na meri iganona akoretwo wathanine atakoretwo akinyaneirie kana akinyaneirie mbere nenere ungikenda kumenya mundu ni arakuhenia handu ha kuongerera kiria gitagwo content ongagerera volume volume gathi githiaga iguru tondu maundu maya arauga ru ni maraga igiriku nidi kuongerera volume kuongerera content nikuigua ngirio horo percent haha tondu ngwenda kuonia Mukenya uria henagio ukagokerwo atiriri for every 10 shillings turongania shilingi 8 na nuthu turari hathi agacoka akaumona kanwa kau akauga turonganirie mbeca 30% ya mbeca iria turonganirie turahire counties ukarigwo atiriri kwina 30% ya mbeca iria cionganio ciaheo county as a fraction ya collection ya bururi. Correct. Alafu kwina ugacoka ukerwo atiriri gutinoneka 30% ihi tuonganie ciringi 10 tuhuthagira ciringi 8 kuriha mathigiri. Yes. Ukona ucio ni mundu wikarite uguo akona Mukenya ni mukigu akarikia ruturi ukaga tukamwira ati mbeca iria tuongania ri uri enda gukenia magavana ukamera turamuheire 30% of our collection turiga ukira thirikari ya Uhuru ithu turamuhe 30%. Yes. Ugacoka ukokera wa Kenya acio atiriri from that then mareta collections ciringi 8 turihaga thiri tugatigwo na ichi na iye amathikiririo kona rucio ni mundu mutugugu yarageria kuhenia andu keigwire horo wa Mt.Kenya ri president yo katikumenwa aramenwa na aria maramugiriria matige tondu twega kuma kugiriria muthamaki. Yes. No na thina ti kugiriria thina ni riri rimwe ni turoraga andu aria mokaga mainaga makuaga wheelbarrow makiri matu kinyingi macuritie ta bendera. Correct. Iko ici ni gurathio mucamanio ukaga andu ngita 500 and I challenge you mundu wothe ukwenda kuoyaga clip arore kana mucamanio wa president ni urakinya andu 500 njiraga andu
Hado hakuma hahothio kanegenere mutha wakiri kana munene wa bururi ikara mucii iyo no message yo nayo very true tondu riria uma haha wathie gwika uguo ri ti wega nini nguga nini njui ni huraga Kenya kwanza no nini ngomera ui tigai gwika uguo muthamaki ahota kurakara ni muthamaki murakaru ti mwega tigai huti kumunegenera waigua ndukuhota guthie mucemani ucio ikara mucii urore mburi ciaku na ng'ombe no ri utari ngumburi na ng'ombe ona kabo guthie uikare Jamba base no ti wega guthie kunegenera muthamaki wa bururi andu ti akenu na kira giratuma andu mage gukena ri ni ciiraniro tondu thirikari no ndithikagiriria na korwo matuigua no makene Kenya maramera atiri mutanamba kuongerera magoti ri mbeca citu irorira haha na haha na haha na haha tigai ku renovate State House ti priority ugo niguo Kenyans marauga mama ukaigo kwina mainjinia ma thirikari ukamwira tutirenda kumenya ka kwina mainjinia ma thirikari twamwira atiri bururi hari oriri tutire na bilioni ya ku renovate State House and number 2 120 years Kenya makamwira atiri thaici twaria ri bururi andu ni ahutu tigai kurura mabururi manaja president agathie akagutha triple 40 na mwaka uyu Kenya makamwira mutiratuthikiriria uria turamwira no makamwira atiriri nyumba ici ti priority hari nyu ta thirikari ni priority no hari ithuiri kamushara gako already gatiranjiganaga ni woka no wanyihanyihia kamushara gakwa wanyihia niki handu ha kureka kamushara gaka nyambe ndere nako ciana ciakwa nyumba icio ciaku itha wethe njira ingi ya gwaka nayo kana wambe urore guku mbeca cirorira ndakwira State House in budget control ni arogire bilioni 139 ni cirathire uhoro ucio wa leisure accommodation travel na for government officers naenda kumenya shera na Ivasha na Mombasa mikawa ni miyuru na ni JK ici ko andu marari hangiri 20 per night niguo gurathie na mbere no makero mbeca ici murananga ni bilioni 139 na muracoka mugatugia mugetha 70 cia gwaka manyumba magiuka magika public participation ni horo wa maguta Kenya simakira tiga kuongerera bei ya maguta ukira nadu makirakara ni gucokeria ndiragucokeria marathie bunge matongoretio ni Kimani wa Icung'wa maravote kuongerera 8% on fuel 8% means 8% of 200 shillings maguta mongerirwo na shilingi 16 shillings in one night ni bunge utiga maya mage ma global forces tondu ithuothe twari guku Kenya ni tuonire bunge magithi kuongerera maguta 8% ni mongereire bunge ndirageria kuga atiriri kira giratuma negenera ni akunegenerwo ni mitugo ya githemba kiu tondu ko ni arathikiriria Kenya gutiri hindi agituma Kimani wa Icung'wa magatongoria bunge kuongerera bei ya maguta ground ni cijetie enda karu rĩu ke njuge atiriri muthuri uyu kwaje tugiaje na maundu ma State House athikiriria ri iyo kibi muraririria yagire gucinwo ona igwithio iyo yakirwe ni andu aria muragire maithe maitu ndaigua niyo muno ngiaria uhoro ucio ati muthuri uyu ni kindu kingi agite kwaririria kari uhoro wa State House renovation na ukero building engineers makauga ati in structural issues you know you cannot you need marenda guthondeka so that's a non issue ndenda gukoni andu aya they make noise so not at the issue haya ndenda gucoka ha go spend beca thirikari ya Kenya ri ina maundu maria thiini wa budget ino enda kuhingia na no mwaka iki ati ikinyamiririe na iraugire atiriri project ciothe na nikio ronire nginya Ruto araridikiulio ni andu tondu project nyingi iria ara launch ri ni iria uhurekete atia ageti no citiekete atia ndareketie riu ni kurikia yarikia kahingura etiguo ukaigua andu ta aya makinegena uhoro wa ati dena project riu ni hindi makuona bia cia Ruto iria cigubangwo fiscal plan area enayo bottom up agenda dikuriga remember andu aria aigi ma sponsaga anti Ruto campaign mari dynasties mari andu acio ma mekete profits out of the Kenyan people for example ndenda gukuonia maundu ma state capture tondu hau niho andu magucoka maririkane Ruto is their savior andu a Mount Kenya tiga ikurora maundu ati uyu ni mukabira uyu kana umete guku William Samoei Ruto atumetwe ni Ngai oke gwitu oke bururi wa Kenya athondeke Kenya yagire kwoguo ni kuona uhoro wa mathire let me break it down to you mathire macio turauga turari akauga uhoro wa ciringi 8 30% ndenda gukuonia the mess we are in
Mbeca icio ri majority of it ona tisho cia China tisho cia naja tudisho cia naja ri shuka shi structured na no mwaka ufuate ki sheria edwa hela foreign affairs hela treasury hela parliament committee kamuira besa icio cihetwo taki debt besa iria nyingi turariha niria citagwo local borrowing ili ikombetwo guku bururi-ini nimuraigua na ndikwenda guthukiria ritwa ria bengi ritwa haha tondu we are not here to do that no kahinda kau ni muwi de bengi ko ciathukumaga na nenea na koguo ona inyu mwita Kenya ni muwi mathire maria muragiria kurihwo mangi tutoe ni ko mbeca ciathire na kiria ingihoya Uhuru Kenyatta eke athondeke failo ciake wega tondu ona ni mukuona ona President Moi no atwaragwo igoti-ini aiyete mugunda wa mundu ni mukuona nginya atongoria othe Kenya thirikari ya Kenya ndicenjagia ndiwe mundu no ya kuririkana igutwara igoti-ini koguo angikorwo hena mbeca andu acio a hindi iyo a Matiang'i na acio angi a Muceru moyaga kinyume na sheria na rekodi ni kuonania ati mbeca icio niguo ciathire ni magacokia mbeca icio nigetha bururi uyu ni andu aingi mena kuo keinde mwire magutari hindi ya covid ri na mutikariganirwo andu aitu covid yarehirwo ni maundu manene ni mituno tutoeria kureumire Uhuru Kenyatta na policy ya WHO ri yari muno hari ithui tukikatia tukihiga shutdown bururi wothe koguo na maguta macio ri gutiari na mundu wa kumanyua Uhuru Kenyatta ri agika austere measure kana agika measure yake executive order akinyihia ki tax ya petrol yari 16% akimireha equal 8%. No covid ni yathirire andu aitu etimu yari ya covid measures na covid ni kiriatia igithira koguo bururi ni yari na bump yake ya income na kiria mtu arageria gwikari na ni muiguo ni kuthinga mitaro yothe kwaja ona ti marima ni mitaro ile yake tu ni the former regime the former government ona ni kuona ginya telecom it came out very clear ati telecom yedirio thiko ithatu etera thiko ithatu kwa damu thaiga na niguo ona gacagwa raugaga ekitu tutige uguo muthuri oruga na ndake na that is the most positive thing ari uhoro wa Ruto uhoro wa kuga ati andu matikaugiririe Ruto na ona hariari ona nini gucoka njariria anake tafadhali thirikari ya Kenya ona thiini wa Gikuyu tuga uthamaki ndiorotagwo koguo riria ugwikora wi handu rota uthamaki kana ukanegena uhoro uthamaki tiga gutwara uhoro ucio haria muthamaki ari tondu ni ukuririkana ona Kenyatta ni arumirwo kuria Githumo uria gwathire andu aya thirikari Ruto ri ni kwinyihia enyihagia akera andu akiatiriri mutigeke atia mutikaguthe andu acio na ningi gucokerire uria gacagwa raugire Mt.Kenya tiwo kwa ODM yathie ODM no mundu araira ko mahiga na kuhurana na kumana niguo mamenyerete koguo witu Mt.Kenya twalunga mkono thirikari ya William Ruto twitanake tukugati uhoro witu niguo urabangwo ikiguonie ona ariganirwo kanini tukanini nani kamweke rikite wekire ndoda radio na dingienda kuriganirwo hena aggregation centers hena organization itagwo AFA akulima othe a macadamia na maundu ta macio maria mothe na kahua na majani ri organization leo itagwo AFA to William Ruto kama deputy president leo me in charge kwa akulima othe na ndu othe a biashara ya kulima mumenye organization ya nieta gwate AFA na ena extension officers code wothe na edilaga na crops ekadil na nuts ekadil na maundu mothe maurimi nigetha andu mamenyete riri thirikari no already daici registered 5 million farmers na othe dia kulima mbembe othe mareka muririkane thirikari ti horo wa siasa thirikari muririkane ehetwo wiyatho
yote kuruta wira wira turehe haria ngwendaga hakuingira uhoro-ini wigie kiria president atureheire keturania atiriri twina mbunge no ni kii gitumite mage kuhitukia number 1 one man one vote one shilling number 2 icira riria ringi president erega Mount Kenya ri arigire kuhe arimi akahwa the 6 billion ndiri uria rugamire wa 6 billion agire kueheria niki those two things nigukwira yes number 1 Mount Kenya ona neria bere kuigwa ati ni goroka development tour guturaga interdenominational prayers ni mwaroriwo mukiono kira murabatara in fact gena muno tondu president agioka Mount Kenya akuaga the newest bible ya thaka muno tondu kaga interdenominational prayer yes no at the western no regular how many billions they waived ya Mumias Sugar Company correct no kwa bilioni 6 ni iraga no kula kwena bilioni makiria maigana rimwe cia kweheria mathire ma cukari na maundu ta mau Mount Kenya gya ihakiri ani njiraga andu aitu muge hakiri ni ndimahithaga ni ndirenda kwendwo ni mundu njiraga ndi wa ODM ndire wa ODM ndugamaga mwena wa ma yes ani njiraga andu atiri tondu ndu andu acio ni marathiite kunegena rarire ti matiranegenaga makiuga ni mathurire muthamaki uyu ti akenu ni very true acio maranegenaga ni andu a ODM ni andu a UDA ni andu aria mathurire thirikari ni aria mathurire Kimani wa Icung'wa ucio ni aria mathurire women rep wao yes acio mamathurire nio maramanegenia na mathuraga makimenya ni UDA marathura yes ni negenaga tondu ariri andu aria marahura muthamaki uyu tithu andu a opposition in fact ithe nitwehereire yes arahurwo ni andu aria mamuheire kura yes na arahurwo kuria heirwo kura haya njoke ndiki hau njuge ati riria wekora wi mundu wa thirikari ati umuthenya ni uraririkania andu njikite ho ndireka umenye gutiri undu weka Kibaki akirire andu maugaga he na muthuri uyu ni akavara akiri akiuga he na muthuri uyu iria ni riagirite na andu mena mbeca mavengi ni maraheana mbeca muonire Kibaki akiurura bururi uyu agiokaga arugamite iguru wa Land Cruiser akira andu uria areka Kibaki did his work yes na haria hothe Kibaki aigira ko ne new KCC army reform ile state house office of the president agikara akiuga ici ni cio reform ile turenda KCC na cigikwo na ikingirana yes akiuga angikorwo ni horo wa bara Thika road yahitukio ni ndionire Kibaki ni agiametire Moi Kibaki highway ona agioka kuhuruka may God rest his soul in peace andu ani mamuthaithite muno mamete bara imwe ritwa riake akiuga aca yake na mbeca cia muiki riria wekora ati no muhaka wiguthe githuri no muhaka uririkania andu uria ureka no muhaka muthuru na ni athiginete ni ndirathigina na ni ndi hakuhi na TV tondu mahetwo wira muritu muno wa kwira andu maundu maria andu matarenda kuigua kindu kiria andu marenda kuigua ni a government is sensitive to their plight. One man one vote one shilling is one of them na niko kuhe gitumi ici ni ciana turacokagia cukuru na andu a Mount Kenya ni maduraga muno mara gwiciria horo twacio hindi ino turaicokagia cukuru ni uronaga asal counties ici cietagwo arid and semi-arid counties na kuria kungi ati ni makuhota kuhe ciana cia basari ya 2018 na mbeca nyingi makiria nginya kwa marehagirwo mwaka mugima no haha wiruronia ni stampede nginya andu marakua na magira tubasari twa 5-8 kiri riria atongoria aria me Mount Kenya handu ha guthie kurwirira tutuike ati mbeca iria ciroka Mount Kenya tondu no kuronganio andu taru Kiambu ngirora haha ri Kiambu ira na more than a million people who had voted andu aya Kiambu ri uguo no gukorongania igoti nene Kiambu no ciatua kugayo ri kuria iria nyingi irathi kuria andu aria angi yes na andu aitu magakorwo matirahota guthomithia ciana ciao na baithe kuma thirikari ino yoka ni turarigia igeranio ndika ni gukwega turakigirio rimwe githii ni kirohigire maria kabega gwiciria kuma thirikari yoka ine marakena magathoma na hinya makiria ndiu ni atengera no niguo marathie na mbere na nima na they have proven baithe no ngiwa record ni ukuona kigeranio kiu kingi cukuru cia githii ni irekire wega muno giki marekire wega na marathie na mbere nginya niguratuika handu thikũ ici no wike music he result cia home science no wike aca no uthi gusearch haha kigeranio wirwo na B+ mutumia waku ero ina maina na no kigeranio kimwe yageria kuga njira nguhi atiriri ino thirikari he maundu imaremete na wakinya handu atuika ndungihota kumaka kigeranio kia mwana ukahenio na bilioni cia bururi ni makuhota gwika imani mathabu simple ma CBC kigeranio gia form 4 kigeranio gia standard 8 thirikari ino niremetwo kumaka
ikare muginya gwikira home maths cia home science na music na githungu na githweri gatukanagia ucoke ukwira ati makuhota ku manage billion cianyu kaundu karia wahota gwika kanini weka wega ni ukuhota na maria manene we toru ndungihota kumaki kigeranio gia standard 8 ndaguthaitha na billion ndungihota kumanage haya tuke haha gwitwo githaiga thukuru wigi wa one man one vote one shilling Mount Kenya na uhoro wigi atondo arimi ni marugire they are very frank na ari korwo president no twehererie the 6 billion iria irugamire ari sector ine ya kahua na ithu tuhote gukorwo tukiruta wira na nikio okay consider that done you are 6 billion itondolewa I can speak with a lot of authority na authority nyingi muno tudu kauni kaudu kanini muno agwika na nimekuona atiriri Kenya nori andũ aya makoretwo na gũkũ nja na nĩ ũkuona andũ ta mumias na mũthuri ũyũ please next time agĩũka rĩ mũkamũheaga ka small note ndakagerie kũrehe ũkabira tondũ na ndũrĩrĩ rĩ no cirahikia airĩtu aitũ kana ithuĩ tũkahikia airĩtu a ndũrĩrĩ koguo ũhoro ũcio wa gĩthii na kĩrĩ ndanathiĩ wega ndakarehe ũguo tondũ rĩu rĩ ona ithuĩ tũgũtuĩka andũ a kwarĩrĩria andũ angĩ rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hadu hali tutige ikorora no kavira 1 shilling 1 man 1 vote is what should happen in all of Kenya. Correct. Sawa yes kido kiagiro kuoya tita idea ya Mount Kenya. It is a great idea na ni idea ingeruta wira guku Kenya for you na nigi hagekorwo already na ni mwekativa ya provided ya marginalized people they know agativa tuina vipengele shiheanaga kahinda kado marginalized magakorwo na voice yao tudona haria yarehetwo mbere ni yarehetwo tiguo ndi yarehetwo ya BBI onatiga BBI ni yarehetwo through Uhuru Kenyatta kigeria gwika parliamentary group ikiremo tondu that time yarehagwo na maundu maingi muno yari ya kumobilize gikuyu against William Samoei that was the agenda riu mageragia na ni ukuona ginya maundu mothe William Ruto augire BBI akiuga ni kugwa arugamite eika no andu othe makimuthikagirira mundu ucio ni mundu hetwo hinya ni Ngai tondu agikorwo ni andu aya magikorwo ni maheanaga uhoti na ti Ngai eika na andu Ngai nao na andu na no Ruto augaga kahinda-ini gake magikatia campaign koguo ndienda gukumuonia atiriri already thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza tondu marenda turandirikari ta iri mukawa wa wi thoko-ini ina modalities ya the way bottom up na other needs share communities she could look into no anyuta adwa yare kiria marenda gwikari is to distract the government's agenda to distract the government policy to distract them so that they can fail. Let me tell you kuhemego kakuhituka the one man one vote iho kahitokega William Samoei Ruto irani araugire na tugicokari his safari go Mount Kenya ni araugire wega no mwaka fulfill promises ciake ciothe kuri andu a Mount Kenya na nikio launchaga projects no hugo fereri andu a Mount Kenya ni mukwenda mu understand mwamisire kuona projects icio imwe akiaga guthii kuhingura tondu andu mathondekete propaganda Njoroge na aria angi you know ni andu aya Jubilee na andu aya magathondeka the propaganda but I can assure you Mount Kenya people andu othe na atumia thoko na andu a boda William Samoei Ruto plan yake mwaka wa kerĩ niguo iraanjia kuruta wira na ni mukuona mbeca cikaingira muhuko wanyu na iciri dola ni igwite mwetere muigue maguta na ekenjeri hanini hau ha maguta tondu ithuĩ ni andu tukoragwo na ngari ni tuhuthagira ngari twina mabara maingi tuli arimi no mwaka indo cikinye thoko maguta mahaicaga ni undu wa dola kuhaica dola yakinyite 165 koguo wagura 1 liter every time rahaica na 2 shillings 3 shillings 4 shillings cirathi cikiongagirira yake bei yake ya maguta na leo ni kuona maguta la ici makinyite 206 maraguiira maguthi magwiti uguo nginya ke 170 haya toro imutu maundu maria mothereira aragiria mari maheni ni undu reira ndari etikira kuhotwo na ni andu agikuyu ni mwituri andu arukuruta wira na nitucokaniririe meciria wega andu agikuyu ithuĩ tũrĩ arĩmi tũrĩ aruti a wĩra tũrĩ ene biacara tucokanĩrĩrie tumenye nĩkĩ tũrenda kũruta na andũ anake tafadhali ndamũthaitha
turuga no thutha wa thirikari ya William Ruto mutikanoke andu moke kumuiguithia ati no mukaire muthamaki kana mumuikirie mahiga kana muike maundu ta macio eterai muke kahora na inyue mumenye what is the opportunity in the ground anake mwira maundu ma TV na maundu ma technical ni muraigwa William Ruto agithie ma counties magia kiradu atiriri niturari this digital centers inyuona inyama andu a Mount Kenya igira digital center icio igira ikundu kumwe mawira macio mutikathikiririe maheni maya muraririo ni muthuri na andu angi taraira na nirona uria turahera ngira wira ona Gachagua ni arugire Raila okagira gukuoya aheyo kanyabu na ndira heiru hiru kwa andu titikira Ruto niraruta wira na muthaitha muhe miaka ino 5 tiyo gukuru na ihenya ona mwana waku umuhera miaka 5 ni hitukagira maundu maingi atanakoma haya na tugakihoko gwicira ko kiugate na makiri horo wigi ari ni kuririkano na kuhererio thiri ucio wa 6 billion roughly raugamira 6 billion ni undu gukorwo kirumbuye na njirere yagire tondu ucio ni mwe wa maundu maria president agitanyitwo gukorwo agikana makiria riri ari Iceera Ria thiko ithatu gitarwe-ini kia Mount Kenya na atongoria aria magithurirwo kuthie kuria cikaro-ini cia bunge na makiria nyumba ya iciriro hindi yothe mwikara ku na kana mweciria uhoro wigie kwaririria ndereti ya muingi mutigaciria order cianyu mweciria muingi uria wa muthurire ni amu uthamaki nduturagwo ni kurikia turarikia mundu gwitufanya mambo parting shot yaku na makiria tuyuka gutiri ndereti ya muthenya wo muthi iguru rigie bururi tondu he mundu wa murorana ni yuri atiriri yes ni mwatwaririe kiuria ni riri kwina mwihoko matuko meguka kana maundu meuko mahanati kwenda kwira andu a Mount Kenya mutikamake muno ni gukorwo ni turamenya mugambo wa atongoria Mount Kenya nduraigwika bunge ura kwagirire no riu ri tungigika atia nacio niyo mwathurire ungirora andu aria mathuragwo across the country na ndenda muikare thi mwike audit ya mutongoria wothe uretwo MP wa Mount Kenya mucoke mumaige haha tondu maigiraga debate bunge agacamania kone senate agacamania na Sifuna oka guku kungi agacamania na aria aki Rito ni haria mwana tauti daiki gweta maritwa ndauga mbashale ni muramenya ndirari uhoro wao na umenye mbeca cithia kugayuko utharame gukoragwo guku utwekire uguo tukioya andu aria moyo uria metagwo karitwa keho itakugweta haha tugituika acio niyo twatuma makarwe na miruthi bunge aria angi nao makirora makimenya atiri keki ya bururi gayagirwo ku gayagirwo bunge na kwenda kesiba ikwenda mundu uramenya kwaria ikwenda mundu uramenya gutetera andu aitu they chose their best mashagurire the best men the best women aria moe kwaria muno aria moe kwa understand maundu magitumako ithu tugiuka haha tukiuga atiriri mundu wothe rugamite na Uhuru wa Kenyatta ri in fact mugaga ati professor ngirugama na Jubilee na nyamu ya githaka irugame na kiama kiu kigita gutinda ngigweta maguthura nyamu ya githaka ni mugaga uguo okuonania Uhuru ati matire na bata nake magithura andu makinyire bunge makinya kuria mamba kwirwo let me educate you na akiakaririkana ni madia thomete agekira ati educate mbeca cia bururi ragayo uguo riu tondu debate cia bunge twatumire andu matarahota gucindana andu aria meko na mukire aya na ndekira ngorie kiuria na Johera ni gukurenga akenya ni mekire mahitia kuingira ngumite nyumba-ini yene matari na kiama kio especially the moment mahitia manene na wale ni ndwarere yes just to William Ruto urunare ni agire kuingira Jubilee William Ruto okire na kiama kia URP na agioka na andu ake ari na bargaining power ona hindi no arokire kuma Jubilee ri arahotire kuma na andu aria mokite nao ni njiraga andu Mount Kenya twathire tukiingira nyumba yenye tugitwara githinjiro tungiaingirire na kiama gitu tutuike twi part of a coalition ine kana ngumu cio kana atari na andu aingi aingirire Azimio na kiama giake andu aria angi othe nginya maroka na guku na upa na ciama ingi cia na guku kiria North Eastern marokaga mena kiama ya kubagain within ke no ithu twetwarire uguo haya tukirikia kuna mihoko niguo mihoko ri yes ti thaici ti miaka eno 5 ni njenda kwira anduma inyu already ni mwikarite ni mwagite mwihoko nikio murokira mukanegenera munene wa bururi na ni ndamura mwambe mutige ona kama mundu ikare mucie mwihoko gutire naguo miaka eno 5 kira mugwikare ni kumiriria mugie na umiriria ngai amuhe hinya mwiyumiririe piu na mutikarume muthamaki na mutigathume cemanio yake kumucambia mwiyumiririe tu miaka 5 yathira
mucoke haria no mutiguthi guthurana na uguo mwathuranaga muguthurana na uguo riu undu wa mbere ri maheni niguo andu aya mamenyerete kwaria andu aya no aria maugaga mutu wina iguru na no anyihire thikũ ici ndiiguaga uhoro wa unga chini tunataka siasa ya unga na hindi iyo ri muri athikiriria William Samoei Ruto nieraga Kenyans I am working on it ni ndiraruta wira ni ndirageria guthondeka maundu koguo ndienda kuhoya andu a Mount Kenya mahe William Samoei Ruto kahinda gake ga kuruta wira na matige guthikiriria migambo eno ya andu taya meha na ithui ni muthuri toy no ningi ni aragia maheni maingi kuringana na thirikari na wira uria thirikari ibangiire andu a Mount Kenya andu a Mount Kenya ndenda kumwira William Ruto akirikia wira wake na andu a Mount Kenya mugakorwo mukenete muno tondu maundu maria mothe mukoretwo mwendete tondu thirikari ino mutikariganirwo yari ya dynasty na yatikire William Ruto eta mundu kuma Rift Valley we partner na andu a Mount Kenya koguo muthuri uyu ndakagerie kumuhenia ati William Ruto ri mukavira ati ni hindi atwika mukavira ati ni hindi aguturuga William Ruto ndagituruga twitage kuyu tondu William Ruto na andu a Mount Kenya tondu William Ruto ni atuhete gitio na ni twamuonirie ati ithui tutikoragwo na ukavira tondu andu aingi hau mbere maugaga ati andu a Mount Kenya agikorwo president Uhuru mwathie mwena uyu no mwaka tuthie mwena ucio twarugamire hamwe nake na ni twitikitie William Ruto ni aguteithia andu agwitu na tikumateithia ni kumarutira wira. Isn't parting shot ya kumundu gwitu Mr. Githaiga tukirikirie ni iriku kwina muhoko kuri mundu wa kwirorera rucini rwa muthenya wa mothe ekeide mwire ku muhoko andu aitu daishi muhoko ni kwajia kuishiria waje ure surrounding yaku tukiajia uhoro wa economy ni ndari uhoro wa mutu na the living standard ni rajia guthithi ona maguta ni manjite guthithi koguo the idea area twali nayo ya negativity ya kuona ati maisha ni maatwika maritori tiwo kuhana in reality koguo mutiketikire mwigwe migambo eno ya Raila aragia TV ni icio ni feed na sarakasi Raila Odinga arathi EU na inywe muri andu a Mount Kenya muririkane gucoka mugunda muririkane guthie thoko anake mutigane na njohi na ni ngwenda gucokeria the deputy and the second lady wa bururi gatho muno cia makiria ni undu wa wira wa kuruira against alcohol within the mountain na gukana solution ya the boy child tondu ithui andu ethi na boy child muno niwe uriganirwo na no nyende show ino one day twaririe horo wa boy child muno wa Mount Kenya nigetha maririkane ati niyo the future wa bururi wa Mount Kenya na matikahenio ni andu aria mataraenda wega wa Mount Kenya na William Samoei Ruto ni na deputy president ni andu wa Mount Kenya ona guku Nairobi twina Johnson Sakaja nowe governor wito na ni araka mathoko twendi ni areka uria wothe angihota muhuka akoro idionaga Nairobi andu mamuhuraga muno Sakaja ni undu wa gwitikira huka ni cia Mount Kenya kuria kianda ni kwa Mount Kenya koguo Sakaja twagucokeria gatho ni wira ucio na mwaki uria kuria kwaheire nuonire Sakaja akiuga ati mwaki na andu acio othe makoretwo magitikira maundu macio magithii na mbere ni magufutwo wira na ni makufutwo. Haya, thank you muno. Kuringana na mundu gwitu Mr. Githaiga ni ugati wathani wa President William Ruto gukire na mwihoko nake mundu gwitu wakili fanya mambo augati a Kenya muthina mbere na kwiyumia ni amu ndiona akana akiuga ndarona ta kwina utheri mbere gatho cia mwanya na hau ni ugukungikia ikereka ria keri gaturumo ni ndereti tutangihota kunina na icera ria President William Ruto muthenya ni muthenya wa keri na rucio ri muthenya wa gatatu ni maingi tungereria tutinariria ginya wigie kindu gigwitwo ungumania no ri ukuretwo githina mbere kuria sector-ini ya youth fund na maundu matiganite no macio ndiramenya ni tuwita mundu gwitwo Githaiga oro ringi haha once again ona mena fanya mambo tuthina mbere na kwaraniria riria twaraniria na makiria ndoria maiguaga ruthiomi ruru tutingihota kunina maundu maria mekuo uteti wa bururi wa Kenya gwiraga githurano githiraga umuthi rucio uteti ukambiriria ona wiro githiaga na mbere no muhaka toika tugikaga undu wa korora niki kiraria kiria na ningi ciraniro nyingi iria a Kenya mereirwo na makiria ndoria mari
kana makiri gitaro-ini giki kia Mount Kenya ni gukorwo gikinyanira na hihi Akenya aria makiri o guku gitaro-ini giki mari na mathuguta kana ruo ngoro-ini ndu uria thirikari ikoretwo igitwarithia maundu macio na mangi maingi ni tuguthi na mbere na kumaririria no gwa kahinda gaka njitikiria ndimekirire gaturumu hau ngatho cia mwanyagini yakwa ni gwitikira guka rucini ruru twaranirie na ndramenya ati it was engaging na ndake na tondu rucini mundu wothe ri hariria kuma he kaundu athie oe na kangi atoroe ni amenya na nikio ithuĩ tukiri haha gutigirira ati undu ucio ni wathi na mbere na tugaga ti cira turatua ni kwaria turaria me ndiragicokereria na ikereka ria keri kana ikereka ria gatatu ria gwitiri hacu ino twambe tuikirie na ngatho cia mwanya once again kuri aria makinyaniria mutamburuko uyu ginyanagia muthenya ungiriria ngai agitukinyaniria ageni tae no mugathi na mbere na kumona